Thamba ndimwikirire maĩ, ngĩkĩmwĩra nĩ sawa, mũira nyumĩte ĩ, agĩkorwo nyaruta t-shirt agĩtigwo na vest, akĩthiĩ kũruta ĩ, ngĩ spot something, ndaspotire rĩrĩ, nĩwona nĩwona matawi mahuti mathangũ mangĩki nĩkona amekatwo hapa, kũthiĩ kũrora wega ngĩona haha, ngĩona mwena ũyũ, ndacokaga kũ discover thutha-inĩ nginya thutha nyatemetwo na magũrũ kati mbiri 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 mbiri. Wami interpret uigaga nĩ atumia erĩ erĩ erĩ. Okay, ndiana interpret no hakwa nĩ ndonire nĩ ndagĩire na nganja. Ũkĩmenya ima kwa mchawi. Exactly. Imwe ngiuga atĩrĩrĩ, now enough it's enough, nimecalculate hii, nimecalculate hii, nimecalculate hii, now enough it's enough, huyu mtu anaendanga kwa waganga, that is nitajijazia niulize kwa nini nindamunyita na ũndũ ta ũcio. Ndacokia meciria na thutha ĩ, hena tiribu athiangaga kwao mũciĩ agoka na those matawi kama cime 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 Cimondwo. Ĩĩ, cigoka ciohetwo na karatathi. By the way, mũirĩtu anjĩrire atĩrĩ, ngĩmũria ati nimetoka wapi, unijui? Ngĩmwĩra sikujui. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mimi ni yule msichana wa papa. Yes, ngĩconnect na ihenya na ihenya, papa naisikianga wapi? Papa naisikianga kwa Nigeria movie. By the way, nĩndendete kuona Nigerian movie. Yes. Ngĩconnect haraka haraka, papa njĩmĩiguaga Nigeria movie, na papa akoragwo eũ e mũganga. Na mũirĩtu nyanjĩra atĩrĩ, unijui, mimi ni yule msichana wa papa. Onye ngĩmũria papa, akĩnjĩra yule daktari wa kienyeji anatimbingi. Nĩ ũkũrĩa kĩ? Nĩ warĩire kĩndũ? Nĩngwĩra kĩndũ. Warĩire kĩ? Na Njĩra. Ũkũrũma gatũbora itũ. Kagũkũ? Nĩngũrũma kanyamũ we. We. Nĩ ũgũkunda kĩndũ? Of course, kwani ndarĩire na ngĩnyua. Ya. Aca warĩire gatũĩ, warĩire kagũkũ. Kagũkũ nĩ ndarĩa. Ngĩnyua kawaini. Nĩ ũndũ wa gwĩka surgery. We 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 we. Wow. No njũre atĩrĩ, mũndũ arĩa ngima na turungi onete ngũkũ na ngwarana. Yes. I was in for it. Rĩu thoko ũratheka. We tondũ kwĩrwo nĩ promotion nĩ ihenya. We we nĩ ihenya. Man, na ndiri hĩndĩ ĩyo mũthuri wakwa arĩ Western na mwana. Yes, ndigũkũrĩte Western. Na rũcinĩ mũthuri ũyũ akĩnyumagaria ĩ. Kuna ciugo anjĩrire. Na ndacokaga kũmenya ũramanicaga baadaye. Akwĩrire atĩa? Anjĩrire, welcome to my world. And I was like, wow. Ũkiuga nĩ ũgũtonga rĩu mwana witũ. Ĩĩ nĩ ndatonga, Ndakũhe nĩ ndona kĩndũ? ngĩtonga. Nyahire 5K. Sitawaisahau. 5,000. Wathandũrirwo ũkĩheo ithano. Ndathire ndĩcirĩhĩte nyũmba tondũ kanyũmba karĩa ndĩikaraga karĩ ka 5500. Koguo ndathire ndĩhĩte nyũmba. Koguo na irio ndagũra. No nĩ ndona oka, nĩ ndona harona kaũndũ gekĩka. No nyakĩnjĩra welcome to my world. Niĩ ngĩciria nĩwe nĩ wendo ritarĩ ndĩnaino. Rĩrĩa nderire ũguo ĩ, ngĩthiĩ ngĩikara kĩndũ wiki ĩmwe igĩrĩ tũtianahũthĩra protection. Yes. Ngĩambĩrĩria kũigua ndĩna infection, koguo ngĩambĩrĩria kũthiĩ chemist, ngetia ngauga ũrĩa ndĩraigua, ngaheo tũtawa, ngathiĩ nganyua thikũ igĩrĩ ithatũ ngĩigua nĩ gwaturia. After thikũ cigana kaũndũ ũndũ ũcio ũgacoka, ngathiĩ ngaheo tũtawa, ndathiaga chemist ĩmwe ĩrĩa ĩ hakuhĩ na kũrĩa ndaikaraga. Nginya mũndũ ũcio akĩnjũria atĩrĩrĩ, ai, hivi venye unakunywa dawa hapana. By the way, hebu nikuulize, mara ya mwisho kuangalia status zako ilikuwa lini? Hivyo ndivyo aliniuliza. Nikamwambia like miezi 8 iliyopita. Akaniambia, miezi 8 ni mingi, unaweza taka tuangalie? O niĩ na kierere yangu. Why not? Tukaenda kuangalia, nikaenda kupimwa HIV. Yes, rĩu nĩ after 3 after gũkomanya na mũthuri ũyũ mĩeri 3 nĩ yathira. Nĩ rĩu ndakĩrwo kana no ndĩkĩrwo status ciakwa. Na nĩrĩo ndathire kũrora status ciakwa and the results. Ndakũgeithia mũrori wakwa, njoke kũnyita ũgeni thĩinĩ wa thabarĩ itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ tũramba kũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ, maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Rũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm. Ngwĩraga Golden Palm nĩ mũkawa ũngĩũka ũhurũke na famĩlĩ yaku na arata aku, ngĩrehe magongona ngũrani ngũrani. Na ngwĩraga mũthenya ũmwe ũrĩcera ũke wone maũndũ marĩa tũkwĩraga megiĩ Golden Palm. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtaara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩtũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makoragwo makĩra thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo The Mũrĩo Family, the only family with the positive vibes. Tũheaga mũndũ mweke wa kwĩyaria, kwĩitũrũra na akeana rũgano rwake kũringana na ũrĩa we angĩona kwagĩrĩire, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtuonia. Tũgĩthiĩ na mbere tũkũririkanie andũ metagwo Marvel Hill Safaris. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa TV ĩno ya Ngũgĩ wa Karanja, ha marĩtwa njĩtagwo Joe Mũciri na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Marvel Hill Safaris. Gũkũ kwa Marvel Hill Safaris, wĩra witũ mũnene ũkoragwo wĩ wa gũceria andũ Kenya ĩno itũ handũ ya rũma hamwe nginya na mabũrũri ma na nja. Ha marĩtwa njĩtagwo Irene Wanjikũ. Ha marĩtwa njĩtagwo Samuel Njoroge. Niĩ na kĩama gĩakwa gĩa atumia nĩ twethaga kambuni tũngĩhoka ĩtũcerie mwena wa Cape Town, South Africa. Ndĩ customer wa Marvel Hill Safaris na ndamamenyire through social media. Thabarĩ cia nja cia ikundi nĩ cirĩ moritũ maingĩ, no kambuni ya Marvel Hill Safaris nĩ yatigĩrĩire nĩ twathiĩ o wega na twacoka o wega. Twamenyana nĩ mandwarire na famĩlĩ yakwa thikũ 3 kũrĩa Masai Mara. Na twacoka Kenya, Marvel Hill Safaris nĩ matũtugire na iheo na kĩmwe gĩacio nĩ gĩkĩ. Ũndũ ũrĩa wangenirie nĩ atĩ ũrĩa tweranĩire na Marvel Hills Safaris obici-inĩ ciao nĩ mahingirie. Gũkũ kwa Marvel Hill Safaris gwĩ sawa. Gũkũ kwa Marvel Hill Safaris gwĩ sawa. Gũkũ Kenya nĩ tũceragia andũ kũndũ ta Diani, Mombatha, Masai Mara, Amboseli, Naivasha, Nanyuki nginya kũhaica kĩrĩma. International tours nĩ tũtwaraga andũ mabũrũri ta Zanzibar, tũgatwara andũ Cape Town, South Africa, tũkamatwara Bali, Singapore, Malaysia, Thailand ona nginya Dubai. Oho twĩna offer ya Dubai ĩrarani nginya mweri wa September na marĩhi nĩ 150,000 hatarĩ na visa fee. Visa fee nayo nĩ $130. No he customers aitũ arĩa othe mekũ book mweri ũyũ nĩ tũkũmarĩhĩra visa fee. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ namba 0718 840 063 na nĩ tũkũhota gũbangĩra thabarĩ yaku harĩa hothe ũngĩenda gũthiĩ. Oho ũngĩenda gũtũcerera obici, obici citũ ciĩ mũciĩ wa Thika, nyũmba ĩtagwo Neema Plaza along Kenyatta Highway. Na ningĩ nĩ wega tũkũririkanie andũ metagwo Terrain Africa Properties Limited nĩ endia a broti ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ, marakwenderia broti kũndũ gwĩtagwo Matu, kũndũ gwĩtagwo Kanyonyo, kilomita nini kuma barabara ya main highway. Nĩ kũndũ kwĩna barabara, kũndũ kwĩna maĩ, kũndũ kwĩna thitima na kũndũ gũthondeketwo wega na njĩra njega. Broti nĩ cia mũigana wa 50 by 100 na ndakũmenyithia ũngĩgũra thimũ kĩa cash nĩ ciringi 350,000, warĩha na mĩeri 3 ciringi 380,000, na warĩha na mĩeri 6 ũkarĩha 420. Ĩtĩkĩra kwaria na CEO wa Terrain Africa Mr Simon nĩgetha agũikie mbere. Ũririkane wagũra broti 4 ũkaheo broti 1, ũkairigĩrwo, by the way ũkairigĩrwo na ũgekĩrĩrwo gate njega. Arania na CEO 0713 64 22 21 nĩgetha agũikie mbere. Karibu sana. Thank you very much. Gũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũrĩa ũtuonagia. Na mũgeni warĩkia kũnjerera haha ũhoro waku. Wega biũ. Makũĩ atĩa officially? Niĩ njĩtagwo Judy Mũringo. Kĩnyunjurĩ. Ti Kĩnyunjurĩ? Yes, Kĩnyunjurĩ. Rĩtwa rĩu rĩumire kũ? Rĩtwa rĩu nĩ rĩa Kĩrĩnyaga. In fact rĩtwa rĩu gũtirĩ na andũ erĩ athatũ mena rĩtwa rĩu by the way. Rĩtwa atĩ ũngĩtũngana nake ũigue atĩ mũndũ aretwo Kĩnyunjurĩ. Tondũ nginya computer nĩ thiaga kũremwo nĩ kwandĩka rĩtwa rĩu. Ya mũirĩtu ũyũ aciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Kagio, Kĩrĩnyaga, mwena wa Kĩrĩnyaga. Kĩnyunjurĩ nũ? Kĩrĩnyaga, Kĩnyunjurĩ nĩ dadi kana baba Baba wakwa. waku. Yes. Ya, ngagĩciarĩrwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kagio Kĩrĩnyaga. In a family of 4 children. Kwanyu mũciarĩtwo mũrĩ ana? Only 4. We wa kaigana? Ndĩ wa mbere. First born. And the only girl. Yes. Arĩa me thutha waku nĩ imwana. Nĩ imwana. Yeah. Rĩu njũrie rĩu rĩ, nĩkuo gũthomera? Primary wathomera thukuru ĩrĩkũ? Primary ngũthomera kũndũ gwĩtagwo Gathuthi-inĩ. Gathuthi-inĩ. Gathuthi-inĩ ti kũnene na kũrĩa njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Njĩgĩ. Kwĩna Njĩgĩ kũrĩa njiarĩirwo cukuru ndathiaga kũndũ gwĩtagwo Gathuthi-inĩ. Yes. Na kũu nĩkuo ndathomeire kuma nursery o nginya kĩrathi gĩa kanana. Na nĩ ndatuĩkire wa gwĩka kĩrathi gĩa kanana na ngĩkĩhĩtũka we onakorwo ndianakĩgeria mũno nĩ ndakĩhĩtũkire. No korwo ndwakĩgĩire marks nyingĩ. Ĩĩ, Ĩĩ. no nĩ ndakĩhĩtũkire na ngĩtuĩka wa kũjoin high school ngĩthiĩ Kagio Secondary. Ya, nĩ day school. Yarĩ day school and also it was a mixed school. Yeah. Ya, a day school ya, mixed nĩ njega. Yes. Ĩĩ. Ti njũru. Ĩĩ. Yeah, rĩu ngĩgĩthoma kuma 2001 nginya 2005 nĩrĩo ndatuĩkire wa kũrĩkia my form 4. Na kuma 2005. 5 Ĩĩ. nĩrĩo ndatuĩkire wa kũrĩkia my form 4. Ĩĩ. Yeah, na nĩ ndagĩikarire mũciĩ one year, that is 2006. 2006. Ĩĩ. Yeah, ndakĩrĩkia gũikara mwaka ũcio ũmwe. Waikara nĩkĩ tondũ ndwenda gũthiĩ na mbere? School fee ya gũthiĩ na mbere nĩ yamba kwaga. Though ndianahĩtũka kĩgeranio mũno, by the way nĩ njugaga ũguo. Koguo school fees nĩ yaga, ndiarĩ mũhĩtũku that much, na ngigua rĩu reke rĩu nyambe thiĩ rĩu ngethe ũndũ ndĩngĩka nĩgetha nyone kana no hote gũ support my parents and also my siblings. Yeah. Na 2007 nĩrĩo ndadecidire gũka Nairobi. 2007. Yes, 2007. Na nĩ Woka Nairobi kwao? Ndoka Nairobi kwa mũirĩtu aumĩte o gwitũ gĩcagi, twathomaga nake primary. No nake nĩ gũthoma athomaga, arĩkia form 4 nĩathire na mbere na mathomo, koguo ekaga catering. Koguo nyoka nĩani host. Kũrĩa araikara nawe nĩkuo ũraikara? Ĩĩ, kũrĩa araikara nĩkuo ndoka gũikara. Kanyũmba we kanini ka single room. Hau nĩho twambĩrĩirie gũikarania na mũirĩtu ũcio mwena wĩtagwo Bahati. Yeah. Na Bahati nĩkuo ndoka tũikara na mũirĩtu ũyũ, na nĩ ndambĩrĩria gũkĩetha kĩbarũa tondũ hatirĩ na ũndũ ũngĩ. Yes. Na ngĩgĩetha kĩbarũa na ngĩtuĩka wa kuona kĩbarũa kũndũ gwĩtagwo Kamũkũnji. Wetha kĩbarũa gĩa kĩ? Ndetha kĩbarũa since njĩkĩte form 4 ndinathiĩ na mbere na mathomo, koguo ndetha kĩbarũa gĩa kwendia iratũ mwena wa Kamũkũnji. Koguo Kamũkũnji nĩkuo ndagĩa na wĩra ũcio wa kwendia iratũ na ngĩkĩendia we. No ngũcokie tu thutha hanini, gũkũ ndoka Bahati ĩ, mũthenya ũcio wa mbere ndaingĩrire plot ĩyo kana nyũmba ĩyo, reke tuge plot ĩyo, he mũndũ anispotire. Jamaa Mwanake. anispot. Ĩĩ. Mwanake nĩ akuona. Yes, hena mwanake anyonire. Kairĩtu koima gĩcagi. Hena mũndũ wa gũspoti. Hena mũndũ anispot jamaa. Na agĩcokire gũkĩnjĩra baadaye ya anyonire the first day yenye niliingia kwa hiyo plot na akasema ni mimi na yeye. Yes. Rĩu niĩ ndagĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra Kamũkũnji, ndarutaruta, no ũmenye rĩu kuma Bahati. Ũraruta ũrĩ kwa mũirĩtu ũyũ? Ndĩraruta ndĩ kwa mũirĩtu ũyũ, no nĩ ngũcoka nyume kwa mũirĩtu ũyũ, nĩ tondũ nĩũĩ airĩtu megũikarania me merĩ, nĩ gũkorwo na tũmaũndũ tũkorwo hau ũguo gatagatĩ. Ona nĩ andũ erĩ megũikarania no nginya mũikare mũkĩhũthanagia. Koguo nĩ hakinya handũ ndaigua aca, nĩ ngũremwo nĩ gũikarania na mũirĩtu ũyũ, nĩ ngũmũtiga, na ndathiĩ kũndũ gwĩtagwo ĩĩ kana kwa Njenga. Ya ndathiĩ na kũu ũguo, ndatũmagĩra Mombasa Road, nĩ kũnene na Kamũkũnji no rĩu ndirĩ na option. Lazima niende. Ndathiĩ ndaikara kũndũ kũu gwĩtagwo ĩĩ, na ndona rĩu nĩ kwaraiha na nginya fare ĩ, no ĩro, no, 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 no nene. Tondũ nginya kamũcara karĩa twaheagwo, twaheagwo kamũcara kanini. Rĩu ndageria kũrora gwĩka mathabu macio ĩ, ngĩona matirĩingĩra. Rĩu o kũu no kũu Kamũkũnji, o acio twarutaga namo wĩra ĩ, nĩ ndaria na mũirĩtu ũmwe na ngĩkĩmũria kana anjĩrie aikaraga Mũrango Kubwa. Na Mũrango Kubwa nĩ hakuhĩ mũno na Kamũkũnji tondũ mokaga magũrũ wĩra na magacoka magũrũ. Koguo nĩ ndonire nĩ ngũ save some coins. Koguo ngĩmũ approach, ngĩmũria kana no tũikaranie tũrĩhanĩre nyũmba, akĩnjĩra no problem. Na niĩ nĩ ndagĩthama rĩngĩ kuma rĩ ndathiĩ rĩu Mũrango Kubwa. Na rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩrathiĩ Mũrango Kubwa ĩ, njama ũrĩa ngũkoretwo ndakwĩra ũhoro wake ĩ, nyambĩrĩirie gũikia mbũthi, reke njuge gũikia mbũthi. Nĩoire namba yaku ya thimũ nĩ mũraranĩria. Ya, nyoire namba, twambĩrĩria kwaranĩria, ya nĩekũnjĩta tũgathiĩ handũ, na in fact ndatwaragwo Uhuru Park. Uhuru Park. Ya, na kumagia hau ũguo rĩu ndathiĩ kwa mũirĩtu ũyũ, nĩngũ after 3 days ngĩona atĩrĩrĩ, by the way, he bata ndĩmwĩre, nĩ ndauma na kũrĩa ĩĩ, tondũ nĩakĩmenyaga ndĩ ĩĩ, ndĩmwĩre ndathiĩ Mũrango Kubwa. Niĩ ngĩkĩoya thimũ yakwa, Ũkĩra mwanake ũyũ. Ngĩkĩmũhũrĩra thimũ. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndũgũ mwĩnayo? Kana no kwambanĩrĩria? No kwambanĩrĩria. Ona mũtimũronana handũ? Okay, nĩ tũronana tũkaria ũguo tũraria nawe no maũndũ maingĩ aca. Mũtirĩ. Hapana, tuko tu hivyo. So nĩ ndamwĩra Hena mũirĩtu araikara Mũrango Kubwa na ndona twaikarania nake tondũ nĩ hakuhĩ na wĩra-inĩ. No jamaa ekũnjĩra atĩrĩrĩ, I'm not okay with that. Mũrango Kubwa nĩ njũĩ kwĩ maũndũ maingĩ mekĩkaga kũu ũkora mũingĩ na niĩ ndĩngĩenda gũkũ. That is the one that nditumia, ndĩngĩenda gũkũ, ũka tũikare nawe ngwethere nyũmba. Nĩigua ndekwenda njikare Mũrango Kubwa, ũka ngwethere nyũmba tũikare nawe, as in tũikare nawe ngwethere nyũmba. Na niĩ nĩ tondũ nĩ ndakĩmwe nĩ ndakore rĩu nĩ ndĩmwendire mwanake ũyũ, nĩ ndĩmwendire na nyanjĩra rĩu uma kũrĩa, koguo nĩ ndaiguire nĩ wega reke njĩke ũguo arauga. Mbere nyumĩte kũrĩa kũu Mũrango Kubwa ĩ, nake nyakoretwo athama ploti ĩrĩa anyoneire agĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Makandara, Jogoo Road, Makandara. Koguo hĩndĩ ĩno aranjĩra ũka tũikaranie ĩ, as in ũka ngwethere nyũmba wĩikare gwakwa ngwethere nyũmba, ũguo nĩguo ndekire. Koguo Makandara, Jogoo Road, na niĩ ũguo noguo ngũgĩka. Ũgĩũka ũgĩũka Jogoo Road. Nĩ ndoka Jogoo Road na ngĩgĩikara we na tũkĩnina wiki ĩmwe. Twanina wiki ĩmwe nĩo ndamũririe atĩrĩrĩ, "By the way, no ũranjethera nyũmba?" Tondũ niĩ kũrĩa Njũrie atĩrĩrĩ, ndiranyita wega. Rĩu akwĩra ume na kũrĩa Mũrango Kubwa ũke ũikare Jogoo Road? Anjĩra njoke njikare nake anjethere nyũmba. Okay, nĩ woka gwake. Nĩ ndoka gwake na nĩ twambĩrĩria gũikarania. Gũikara. Rĩu nĩ Mwambie nginya gũthandũrana. Nĩ tũkwambia tondũ wa rĩrĩ, nĩ tũkwambia tondũ wa rĩrĩ, twĩna ndũgũ. Na nĩ nĩ ũkiuga ndoka. stove rĩ. Exactly. Ĩĩ, no nginya ũcokie guoko. Exactly. Rĩu niĩ ndarutaga wĩra Monday to Sunday, ndiakoragwo na off days. Koguo rĩrĩa anjĩire nĩekũnjethera nyũmba ĩ, wĩra ũcio ngĩmũtigĩra. Rĩu wiki yathira ngĩmũria atĩrĩrĩ, Ĩ, ko "By the way, ũtaranjethera nyũmba nyũmba?" ĩ no ũretha nĩ ĩronekire? Akĩnjĩra no ndĩretha, no ndĩ ndĩro ndĩ ndĩrona. That is one week. After another one week no ngũmũria, anjĩre bado ndĩ ndĩrona. Niĩ reke ngwĩre, mweri ũgĩthira, O gũkũ ũrĩ o gũkũ. Ongĩethagĩra nyũmba. Yes. No mũrathandũrana. Kũthandũrana no nginya. Nĩ wega, nĩ wega rĩrĩ kũmenya ona intention ya mũndũ ũyũ mũraikarania nake nĩ Rĩu ĩ, ĩrĩkũ. Mweri nĩ wathira. Mweri wathira ndĩ ndĩrwo kana nĩ kũhikio ndahikio, hatirĩ ũndũ ndĩ ndĩrerwo niĩ, no nyũmba ndĩretherwo. No mweri wathira ĩ, ngĩona hapana, handũ haha ĩ hena ũrĩa haha Nĩ ngũhika. ahana nianga nĩ hikire na ndiramenya kana nĩ hikire. Niĩ tũgĩthiĩ o ũguo, mĩeri 2 ĩgĩthira, mĩeri 3, na rĩu mĩeri ĩno ĩrathiĩ kũthira 3 ĩ, tũikaraga ũndũ wa kwĩhithanĩra na aciari aitũ, as in aciari Aciari aitũ matirĩ mamenya nĩ kũ matiũĩ. Relationship. Exactly. No nĩ twambĩrĩirie gũikarania tondũ ndirikanaga ahũragĩrwo thimũ akanjĩra daddy anapiga, mamamu anapiga, na nyamaza ama kana ũkerwo songa na ongea na simu, unaona? Ũguo nĩguo tũikaranagia nake na mĩeri 3 ĩgĩthira. Mĩeri 3 yathira nĩo ndonire atĩrĩrĩ, haha ĩ nĩ ta kũhika ndahikire, haha nĩ ndahikire, tondũ angĩkorwo nĩ ũrĩkana na mũndũ mũrũme ĩ, no mũrakĩthandũra noguo ũrakiuga ĩ. Gũthandũrana gũkũ rĩ, mũrathandũrana mũrathandũrana na CD kana nĩ nyama kwa nyama? Reke ngwĩre Ngũgĩ, nyama. Na ndũretigĩra kũgĩa ihu na ndũrĩ mũ In fact, hĩndĩ ĩyo, by the way, ona ndieciragia ũhoro wa kũgĩa nda, ndieciragia. No rĩu twakinya mĩeri ĩyo, mĩeri 3, mĩeri 4, mĩeri Na ĩyo ĩ, rĩtiroka. Thikĩrĩria, mĩeri 3 4 yathira ĩ, niĩ nĩ twabangire thi gwitũ mũciĩ, thi ngageithia aciari akwa tondũ ndĩkĩrĩga gũgĩcera mũciĩ na nĩ wara insist. Ĩĩ, thiĩ ũgeithanie. Thiĩ ũgeithanie na niĩ nĩ ngũthiĩ. Kĩona nĩ wega ũgakĩgeithanie. Of course nĩ wega. Nĩ wega gũgeithia aciari. Ya. Na niĩ nĩ twabangana nake na nĩ ndathiĩ gwĩ Saturday na ngĩmwĩra ndĩkũrara, reke njoke nĩgetha rũciũ njĩke 1 2 3 Monday thiĩ wĩra. Akĩnjĩra aca, tondũ ĩrĩgĩte gũthiĩ gĩcagi. Thiĩ wĩikare he na thikũ bata. 2. Na nĩma nĩ mũndũ wa kĩhoto ũcio. Wow. Niĩ ngĩgĩthiĩ na akĩnyumagaria nginya tea room na ngĩhamba ngari na ngĩthiĩ na ngĩcoka. Niĩ ndakinya ĩ, o kawaida ũrĩa wathiĩ kũrĩa wathiĩ nĩ ũtigire mũndũ thutha, nĩ ũhũraga thimũ ũkera Na mũndũ nĩ nginyire, atĩrĩrĩ, by the way. Nĩ nginyire. Niĩ ngĩkĩhũra thimũ na ndahũra thimũ ndoye thimũ yakwa na haikuwahi happen ũndũ ũcio ũtĩrĩ wa happen atĩ ndarĩ oya thimũ yakwa. Ngĩhũra ĩngĩ ndekuoya na ngĩhũra ya gatatũ ndanoya. Rĩrĩa ndahũrire thimũ 3 na ndenoya na ndee arahũra rĩngĩ, kaũndũ nĩ kanjĩrire atĩrĩrĩ, Hena ũndũ ũtarathiĩ wega. Kwĩna ũndũ. As in, no ũndũ o wothe ũrĩa inaweza kuwa kuna jambo yoyote ile ilifanyika. Rĩu koguo thamiri ciakwa nĩ cianjĩra hena ũndũ. Na tondũ nĩ ngũdecidĩte gũkoma ĩ mũciĩ na nyanjĩra ngome ĩ, nĩ ngũdecidĩte gũkoma mũciĩ, no rĩrĩ ndauga atĩrĩ na ngoro, gũkũ ndĩgũko Ndingĩkoma no tondũ nginya rĩ ndĩngĩcoka mũndũ wa Nairobi. kũita kĩũĩ ũrĩa ahana. Exactly. Ĩĩ. No nginya ndĩngĩcoka Nairobi. Na niĩ tũgĩkĩrĩkania na Mathi, ngĩmwĩra niĩ ndĩkũrara ĩ, nyumagaria, na Mathi akĩnyumagaria, na niĩ ngĩoya ngari nginya Nairobi, ngĩcoka Nairobi. Ndaramenya kana nĩ ndĩraco na mathaa macio mothe ndaya arahũra thimũ, tondũ mũndũ nĩangĩkora missed call akuga Akĩhũrĩra mũndũ. Exactly. Ĩĩ. Ndaya arahũra thimũ. Koguo niĩ ndacoka Nairobi, ndakinya kĩndũ 1:30 mahwaĩ-inĩ, na nĩ ndirikanaga nĩ kũraga, tondũ rĩrĩa ndokire ndakinya hau ũguo nyũmba ĩ, ngĩhingũra mũrango ĩ, korindo-inĩ hau ũguo ĩ, ngĩkora iburi. Koguo nyaumĩte nja, tondũ nĩ kũurĩte, koguo nyaumĩte nja ageka shughuli ciake na agacoka agatiga iburi ha, agatiga hau rĩgita maĩ. Ũkĩingĩra rĩu we? Ĩĩ, ngĩingĩra. Niĩ ndakĩingĩra nyathitũkire, tondũ nde-expectagi niĩ gũkorwo ngĩcoka recira we nĩngomire. O warigaringa nĩ ekũhingũrĩra? Ĩĩ, nĩ ekũhingũra. Na niĩ ngĩkĩmũkora akĩnjĩra, "Hĩ, kaĩ gũthire atĩa? Weciria atĩa ũcoke?" Ngĩmwĩra, "Aca ĩ, ĩĩ niĩ ndona tu njoke ĩ, arabu nĩ ngũhũrĩire thimũ na ndũnoya thimũ yakwa, kauma kũ?" Rĩu no nginya ũgĩkĩũria mũndũ ũguo. Akĩnjĩra, "Aca, ndĩnona." Ngĩmũria, "Ũrauga atĩa ndũnona thimũ yakwa na nĩ hũrire?" Ngĩoya thimũ yakwa ngĩmwĩra, "Si unaona nilipiga, tarora thimũ yaku nĩ hũrire." Ũrĩa rĩu athire kuoya thimũ yake akĩnjĩra, "Wapi na sioni." O niĩ ngĩoya thimũ yake, ndoya thimũ yake ngĩmwĩra, "Nĩ ngũhũrĩire, no ndageria kũrora thimũ yake ndĩrona hũrie thaa cigana, ndĩreyona tondũ nĩ njũĩ anisavĩte sweetheart, anisavĩte sweetheart." Koguo ndakĩrora sweetheart ekũhũrĩte thimũ thaa cigana ĩ, Hatirĩ. Hatirĩ. Okay. Ngĩamba ngĩtukanĩrwo, nĩ ũgũtukanĩrwo o hau ũguo. Ngĩrora thimũ-inĩ yakwa kuma thaa 9 na ndagĩka cigana kaũndũ, ngĩrora mathaa macio thimũ-inĩ yake. Niĩ reke ndĩgĩkwĩre, ndakorire mũndũ acĩvĩtwo Judy Kuso. We. Niĩ rĩu Judy Kuso. Judy Kuso. Nĩ ũcenjirio. Nĩ njenjirio we, yes. Yacenjirie rĩtwa. Kiundu gĩkĩnjĩra hapana, thamiri ciakwa itinahe itinahenia. Ngĩmwĩra, "Kwa nini, kwa nini umenisave hivi anja?" Akĩnjĩra, "Ah, sijui no amenya excuse." Akĩrete excuse. Na niko yule yule mtu erwo ndu njukaga ngakira. As in, mimi sijui kujitetea, by the way. That's my weakness. Ndiũĩ gwĩtetera. Akĩnjĩra, "Ĩhĩ huku," as in, sioni, mimi sikuona na ũhoro ũgĩkinya ha. We Niĩ ndwatindĩrĩire. Ndĩgũtindanĩra tondũ warĩ ndĩkwenda maũndũ me Na ũkĩrĩ nyũmba rĩu nĩ ũgĩkinyire. Exactly. Rĩu ona ningĩ nĩ ndacoka rĩu nĩ atĩ ũndũ ũngĩ, niĩ ngĩkĩambĩrĩria kũruga, tondũ ndarugĩte. Ningĩ ngĩrugaruga hau ũguo ĩ, irio itarĩ irahĩa igĩtherũka riko, nĩ ndaiguire kũugwo mbu. Tũikaraga hakuhĩ na bara, koguo mbu nĩ ndendire kũmenya atĩrĩrĩ, mbu ĩno ĩraugwo ĩ nĩ ya kĩ, kana nĩ ata kũrathiĩ na mbere nja. Koguo nĩ ndendire kũmenya nĩ kĩ. Njũrie atĩrĩrĩ, kũigua mbu rĩ, mwĩnake nyũmba mũndũ waku? Twĩ nake nyũmba. Nĩwama rĩu nĩ ka bed sitter. Tũ bed sitter tũrĩa twa tene twarĩ tũnini, no gĩtanda na handũ mũrarugĩra na kametha ga TV, that's all. Koguo hau ũguo Na mbu nĩ yaigwo? Mbu nĩ yaugwo. We nĩ ekuma kũrora? Aca, no niĩ nĩ ndaigua atĩrĩ, hapana, reke njũke njũkĩre ndore. Ngiuga ndĩgũtinda ngĩhingũra mũrango, tondũ nĩ ka bed sitter ĩ, kĩoro ĩ, of course gĩkoragwo na gatirica haha igũrũ. Koguo niĩ ndaingĩra kĩoro, ndakinyanga kĩoro haha igũrũ nĩgetha ndĩkĩonere haha igũrũ gatirica-inĩ. Niĩ ndathiĩ gũcũthĩrĩria ĩ, kĩrĩa kĩandũngire, ndatũngirwo nĩ mĩbira mĩhũthĩre kana trust kana condom hũthĩre, very wet, very wet. Ũkĩmenya nĩ cio mũthĩ? Ngĩmenya nĩ cio mũthĩ ici, tondũ ona tũtirĩ twahũthĩra indo ta icio nyũmba ĩyo. Yes. Ũgĩciona? Nĩ ndaciona. Koguo mbu nĩ ĩragũteithia. Hey, anga no Ngai. Owe ũcio rombo ĩgakorera akĩhũthĩra Kuma mĩbira. Mũciĩ roho nyanjĩrire rudi, nĩ ndacoka nĩ ndoria ũhoro wa thimũ rĩu ĩno nĩ ici nĩ kĩ. Ndakwĩra, rĩrĩa ndonire indo icio, na tondũ nĩ ngwambĩrĩria kwĩiyũrĩria kuma o mũciĩ ngĩũkaga, ndakinya thimũ no ndĩreiyũrĩria ĩ, ngiuga, "Haiya, anga nĩ ũhoro wa ma, ici zimetumika na zimetumikia hapa." Niĩ no mbu ndakĩthandi, ona ndianamenya nĩ kĩ kĩathire na mbere Rĩu nawe nja. Handũ hothe ũgateithũra Ona mbu ningĩ ndinamenya ĩngĩ rĩu. no ĩigĩre ĩngĩ nyũmba. Ngĩthanda mbu. Nĩkĩ? He, yani ni ile tu uchungu, yani uchungu umestuka. Ni ndekũrire ndathanda mbu. Niĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ, "Ici nĩ kĩ?" Akĩnjũria, "Kĩ?" Ngĩmũra, "Ũka wone ici nĩ ndũĩ." Na ndokĩre aro harĩa ũguo ikarĩire gĩtanda. Niĩ ngĩkiuga mbu, ngĩrĩra. Nĩ ngũrĩra tondũ wa rĩrĩ. Andũ a mburoti megũka kũria nĩkĩ ũroiga mbu. Nĩ ũramenya Nairobi kuga mbu mũthikagĩrĩria, mũtiendaga kuma, mũthikagĩrĩria ũguo, ĩni mũtiendaga kũ interfere mũno ya. Koguo andũ nĩ ndaiguaga movement, no gũtirĩ mũndũ arakũna mũrango nĩgetha amenye nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Niĩ ngĩona hapana, niĩ ngiuma nyũmba, ngĩthiĩ nja, ngĩrĩra, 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 na mũndũ ndoke na mũiria nyumĩte nja. Rĩrĩa ndaugire mbu, ngĩmũria ni nini, kuja uone, nĩ ndagũthirwo rũhĩ, nĩ ndagũthwo rũhĩ na ngimba ritho na ngimba mũromo. Ngiona this is not enough, niĩ ngĩkiuma nja, ngiuga mbu ciakwa, ngiuga mbu ciakwa, niĩ ngĩrĩra tondũ ũndũ ũcio niĩ nĩ wandurire. Ngĩrigwo nĩ mũndũ wa ainaga nĩ tũraikarania nake is just 4 months, ona ndirĩ ndauga gwitũ kana kũhe mũndũ ta ũcio tũikaranagia nake. Koguo ũndũ ũcio nĩ wandurire. Gũgĩkinya thaa 8, hatirĩ mũndũ arĩa aroka kũnjũria atĩrĩ, nĩ thaa cigana ici wĩ nja, kana kira, gũtirĩ mũndũ arangiria. O niĩ ngĩona atĩrĩrĩ, reke nyingĩre nyũmba ĩno nyingo, tondũ hatirĩ na mũndũ ena cuguri na niĩ, na ngĩingĩra nyũmba na ngĩkoma. Ndakoma ĩ, na ndekũng'ambia, twakomire tũkiranĩire. Rũcinĩ gũgĩkĩa, nĩ wanjũkĩririe, anjũkĩria kũhoya mũhera, as in ile tu, hapana, sio venye unafikiria, excuse lazima, yes. Na agĩkĩthaitha, agĩkĩthaitha, nĩ ũrakĩmenya we, tondũ hakĩrĩ ona kawendo, na akorwo ndũ nĩ woka, kwarĩ ona kawendo, kwarĩ ona wendo, na ũndũ ũyũ nĩ woka. Rĩu ũgĩgĩthaithĩka? Niĩ ngĩthaithĩka, tondũ ndirikanaga ndatwarirwo handũ handũ o ta haha tũrĩ, ngĩrĩa chipo ũguo, soda. No kũrĩa chipo? Nĩ ngũrĩa tondũ wa rĩrĩ. Tondũ ti kandũ Of course. Koguo nĩ twathiĩ na twacoka nyũmba, na ũhoro ũcio niĩ nĩ ndatiganĩria, no ũndũ ũcio nĩ wandurire, tondũ wendete mũndũ ũcoke ũkore nyeka kĩgo ta kĩu. Ũndũ ũcio nĩ wandurire, ngĩkiuga nĩ sawa, tũgĩthiĩ ona mbere na gũthandũrana na kũruta wĩra. Gũthandũrana, kũruta wĩra, gũthandũrana, kũruta wĩra. Haya, mwanake ũyũ tũgĩcemania nake ĩ, arĩ attachment, akoretwo uma university, arĩ attachment tondũ ekĩte accounting. Koguo arĩ attachment, that means ona nĩ niĩ ndĩna tũbeca kũmũkĩra, tondũ attachment ĩ ũrahe ũraheo fare kĩ ũguo, gũtirĩ na maũndũ maingĩ. Koguo niĩ ndarĩ na tũbeca kũmũkĩra, tondũ niĩ ndĩrakĩendia iratũ kamũkũnji, kwĩna marupurupu kĩ kĩ kĩ, koguo ndarĩ na mbia kũmũkĩra. Nĩ twathiĩ o ũguo, nĩ twathiĩ o ũguo, mwaka ũgĩũka kũthira ĩ, nĩ ekũ decide kũndwara kwao, nĩ ekũ decide kũndwara kwao. Rĩu mwaka nĩ woka kũthira. Nĩ ekũndwara kwao. Rĩu nĩ yatuĩka serious rĩu. Rĩu nĩatuĩka, reke tuge yes, nĩatuĩka serious. Yes. Na nĩekũndwara kwao, na nĩ ndathire, tondũ mũnjama ũyũ aumĩte kũndũ gwĩtagwo Western Kaimosi. Ti Koguo nĩ Mũgĩkũyũ. Mũmbaruya. Ĩĩ, na nĩ ndathiĩ, na niĩ nĩ ndamũkĩrirwo wega, nĩ ndamũkĩrirwo wega biũ, tondũ ndakorire my mother in law, ngĩkora my brother in law na sister in law. Daddy in law alikuwa kazi, tondũ rĩu athiĩ acokaga weekend, koguo arĩ wĩra. Koguo niĩ nĩ ndathiĩ, ndanyita ũgeni wega, na kũringana na ũrĩa ndanyitirwo, nĩ ndendire kũndũ kũu. Rĩu rĩ, rĩu na ũgĩkĩnyitwo na ũkiuga nĩ kũndũ kwega. Nĩ ndaiguire nĩ kũndũ kwega, tondũ nĩ ndendire ũguo ndanyitirwo ũgeni. By the way, tondũ thiĩte handũ ũkanyita ũgeni ũrĩa kwagĩrĩire ĩ, No niĩ nĩ gũkena. ndaiguire Na ũkĩona wega. no wakinya mũciĩ. Exactly, ngĩona nĩ ndakinya mũciĩ, na nĩ twaikarire kũu thikũ 3, na tũgĩcoka Nairobi. Rĩu nĩ aiga wĩ gũkũ. Auga ndĩ mũrata, ndarauga kana nĩ ndahikire kana njahikanirie. Mũhikĩte mwaka mũgima. Auga nĩ mũrata. Mũhikĩte mwaka mũgima hĩndĩ ĩyo. Mwaka mũgima, no nyuga nĩ mũrata, ngĩkiuga nĩ sa ngiuga nĩ sa. Twagĩcoka Nairobi, na twacoka Nairobi ĩ, tũgĩikara kahinda kaigana ka kaigana kaũndũ, na nika discover niko na mimba. Yes, nda discover ndĩna nda, na ũngĩ na ũndũ ũngĩ tiga kũrera. Gũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Gũtirĩ Rĩu na ũndũ ũkĩhikire ũngĩ. rĩ, ũrera mwana. Ĩĩ, koguo ndangĩkĩrera mweri wa mbere, ngĩrera mweri wa kerĩ, ngĩrera mweri wa gatatũ, mweri wa kana ĩ, ngĩigua aca, ũndũ nĩ wanjĩra aca, nĩ tondũ wa rĩrĩ, gwitũ ndĩ ndauga ndĩna mũndũ, ndĩ ndauga nĩ ndahikire, ndĩ ndauga kwĩna boyfriend, ndĩ ndauga ona hanini. Na by then, wakati huo, nĩ twetigĩrĩte gũkorwo ũkĩgĩa nja nda wĩ nja wa kĩhiko, as in ndũrĩ wahika na nĩ wakĩgĩa nda kana nĩ ũkũgĩa mwana. Niĩ hakwa nĩ ndetigĩrĩte kana kwarĩ na maũndũ macio, tondũ twaiguaga atĩ ng'ania wa ng'ania ena nda ndarĩ ahika, story ici itiakoragwo ciĩ njega mũno. Koguo ndĩ wa mĩeri 4 ĩ, nĩ ndaigua kaũndũ, ndaigua hapana, rĩu nda ĩno ĩ no ngũrera, ndĩ ndauga gwitũ mathĩ nĩ moĩ ndĩ ndahika atĩa, itakuwa nje. Kĩũndũ nĩ gĩokire. Nilisikia sauti, toa hii mimba. Sauti Yes. yes. Ima kũ? Ndaiguire tu sauti, toa hii mimba, na ndaigua sauti ĩyo nĩ tondũ, okay, ndaigua sauti ĩyo thutha wa gũkorwo ngĩarĩria ngĩũria atĩrĩrĩ, rĩu ĩ ngũuga atĩa mũciĩ kana mathĩ mekũngua atĩa? Ngĩcoka ngĩigua sauti, toa hii mimba, and I followed that those ones. Ũgĩthiĩ ũkĩruta? Ngĩthiĩ ngĩruta. Ndathire thibitarĩ ngiuga ũrĩa ndĩrenda, yani I don't know, ngĩthiĩ ngiuga ũrĩa ndĩrenda, makĩnjĩra gũkũ tũtĩkaga ũguo, no nĩ tũgũkuonia handũ ũngĩteithĩkĩra, na nikaelekezwa. Na nĩ ndakĩonirio handũ na nĩ ndathire na process ĩkĩambĩrĩria. Ũndũ ũyũ ndũrĩ weka ũndũ ta ũyũ, no nĩ wekora in that situation. Na kwa hiyo harakati nĩ kwagire na complications. Mwanake nĩ kũmwĩra ũrĩa ũrenda gwĩka? Asa, sitamwambia, sitamwambia, tondũ ndiũĩ ndamwĩra nĩ ekũrega kana nĩ tũkũhĩtania, ndikũmwĩra. Rĩu tukiwa ile harakati ya in that process, kukakuwa na complication. Niĩ ndarĩ wa gũkua, I was to die. Yeah, na gũgĩtuĩkĩka no nginya ũhũrĩre your partner nĩgetha amenye maũndũ ũrĩa maikarĩte. Ndĩ na option, no namba ndaheanire na akĩhũrĩrwo thimũ na akĩrwo kũrĩa ndĩrĩ. Kũrĩa okire angora ĩ, mimi nilikuwa karibu nĩ gũthiĩ ndathiaga matu-inĩ, no Ngai akĩrega. Ngĩrutwo kũu nĩ ihenya nĩ ihenya, ngĩtwarwo thibitarĩ ĩtagwo Mission Hospital, ĩ mwena wa na kũu Buruburu, na kũu ĩ na kũu ũguo. Ngĩgĩtwarwo na kũu, na kũu nĩkuo ndacurĩkĩirwo nginya makĩrĩkia kila kitu, na ngĩkorwo rĩu ndĩ sawa, no thiĩ mũciĩ. Rĩu gũkũ thibitarĩ ndekũnjũria nĩ ata gũthire kana nĩ ata, tondũ I was in a bad condition, ndehota kũnjũria. No twaririco twathi twakinya nyũmba ĩ, nĩ ekũnjũria atĩrĩrĩ, kaĩ gũthire atĩa, nĩ ata gũthire? Na niĩ ndigana kũmwĩra ũhoro wa ma, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũgwa ngũĩ, nĩ kũgwa ngũire. Na akĩnjĩra, ũgũire na gwĩkĩka atĩa? Ngĩmwĩra ngũire na ngiigua ndaturwo haha thĩ, na ndathire thibitarĩ ndĩrwo gũtirĩ na ũndũ ũngĩ no kũruta mekũruta. Na ndeto igĩkinya hau na tũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Yes, tũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Ciakinya hau ndĩna maũndũ maingĩ, ndĩna maũndũ maingĩ, tũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Twathiĩ o ũguo ũguo ĩ, mũira tũninĩte mĩaka 2 ĩ, nake rĩu nĩekũ decide gũthiĩ gwitũ mũciĩ. Ame decide sasa kwenda home. Akietha mũrata, na mũrata ũyũ ekwetha ĩ, mathomaga nake primary, magĩtiganĩra secondary na university. No gũkũ Nairobi kũrĩa twonanĩire nake, kũrĩa anyoneire the first day, aikaraga na mwanake ũcio. Koguo rĩrĩa athamire agĩthiĩ mwena wa Makandara ĩ, nĩ ramũtigire nyũmba ĩyo. Koguo mwanake ũyũ nĩ mũrata wake na nĩwe kũmwĩta akamwĩra ndĩrenda gũthiĩ kwa kina Judy nyumbani, na nĩ mathire, nĩ twathire na akajitambulisha, mimi ni rafiki ya Judy. Ndekuga nĩ twahikanirie, mimi ni rafiki ya Judy, na niĩ nĩ ndonire no wega tondũ ĩyo it's a no step. gĩtĩo, no njĩra ĩmwe ya Exactly. gũkuonia tũrĩ o rũgendo-inĩ hamwe. Exactly. Na rĩu mathĩ makĩmenya hena mũndũ handũ, na nĩ twacoka Nairobi. Ithuĩ twacoka, niĩ ndathiĩ na mbere na hacu ciakwa, nake kũrĩa kũrĩa arutaga wĩra wa ũrĩa kũrĩa ĩtagwo atĩa, attachment, nĩ ekwandĩkwo. Nĩegũcoka andĩkwo. Nyandĩkwo na nyandĩkwo kamũcara kega we. Na rĩu mĩaka ĩyo nona mwaka wa mbere, wa kerĩ, koguo kamũcara no karathiĩ gakĩongagĩrĩ, koguo tũbeca nĩ twambĩrĩria kũingĩra. We wĩna mbeca nake ena Yes, mbeca. tũbeca Ah, nĩtwambĩrĩria kĩhiko kĩu nĩ kũingĩra. gĩitonga, nĩ andũ mena indo. Nĩ andũ mena indo by then. Yeah, by then. Koguo tũmaica tũtiarĩ tũru na nĩ twaikaranga, na ndiũĩ kana ndingiuga no ngoma kũhĩngĩca kana nĩ atĩa. After kũruta mwana ũcio, ndianeĩra atĩrĩrĩ, nĩ wega njĩke atĩa, bange ũciari. Niĩ ndathirwo na mbere na gũtathũrwo o ũguo o ũguo. Ĩgĩthiĩ gũtathũrwo. Ĩĩ, na okay, ndingĩci, okay, ndingĩgeria ku explain ata ndeciragia. By the way, I was very green. By the way, nimetoka tu shule, I was very green. Koguo mambo ya kutumia family planning, by the way, haikuwa ina click kwa kichwa yangu hata kidogo. Ĩĩ, na rĩu tũgĩthiĩ ũguo na mbere na we no ngwĩkora rĩngĩ, Ngugi. Nĩ wagĩa rĩngĩ? Ndagĩa nda ya kerĩ. Rĩrĩa kĩrĩ sawa, yake ndũkĩrĩ sawa tondũ ndaciarirwo. Rĩu ĩ, ĩno ya kerĩ ndĩ sawa, nisapelekwa kwao, asaenda kwetu, ni nini ingine. Mko kazi nyinyi Niko wawili. sawa, niko sawa. Reke ngwĩre Ngugi, ũrĩ wenda mũndũ ta kuga atĩa, nĩ kwenda mũndũ ũkemena kana nĩ yani nilikuwa napenda huyu jamaa. Ũkeriganĩrwo. Exactly. Nilikuwa in love with this man. No Nĩ kĩmũndũ kĩega. Kĩarĩ kĩmũndũ kĩega we. Kĩarĩ kĩmũndũ kĩega. Hate. Rĩu tiga kĩroka mwarĩ sawa. Rĩu Na tiga gakeki no egũkĩrũma wega. Ah, gageki rĩu nguga atĩa tondũ nĩ wakĩrĩ wa mbere, koguo ndĩ ndacemania na geki ĩngĩ. As in, you see. Hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ, koguo Nĩ waiganĩrĩte. niĩ ndĩrona tu no sawa. Rĩu ĩ nĩ ndagĩa nda ya kerĩ, ndagĩa nda ya kerĩ ĩ niĩ ndarĩ, I was, nilikuwa nimetrust huyu jamaa, nilikuwa naona future, nilikuwa namuona, naona future na ninaona tukienda mbali na yeye. Rĩu nĩ ndagĩa nda na nĩ ndauga rĩu nĩtarea hii mweri wa mbere, mweri wa kerĩ, wa gatatũ, wa kana ĩ sijui ni shetani, sijui ni nini. O harĩ ĩyo ĩngĩ. O harĩ ĩyo ĩngĩ. Rĩu haha ĩ niĩ nĩ ndambĩrĩirie gũ save, nĩ ndambĩrĩirie, nĩ ndahingũrĩte account yakwa na ngambĩrĩria gũ save save tũbeca twakwa we. Nĩ ũndũ wa mwana ũrĩa Nĩ ũndũ wa ũragĩũka. No to nĩ rĩ nĩ ũndũ wa mwana in future, you see, in future. Koguo ĩ niĩ nginya ndamũtrustĩte, nginya ATM yakwa ndatigagĩra hau ũguo metha-inĩ, pin enayo, koguo ona nĩ athiaga akaruta 2000, akaruta 3000 na akanjĩra nĩ ndutire. Rĩu ĩ rĩu ndĩna nda, nĩ yakinya mĩeri 4, nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ ndamũtrustĩte na kila kitu, as in nilikuwa tu nampenda tu kabisa. Rĩu jama ũyũ ĩ niĩ ikafika miezi 4 na ngĩigua atĩ ai ndeno ĩ ngigua sauti ĩngĩ, nafaa kutoa huyu mtoto. Hĩ, nũ ũyũ ũrakwarĩria? I don't know. Niĩ nĩ sauti ndĩiguaga, huyu mtoto unafaa kufanya abortion. Ngĩhana ta ndarega. Niĩ nĩ ndirikanaga mathĩ nyahũrĩire thimũ akĩnjĩtia 3000, mathĩ my mom akĩnjĩra daddy nĩ mũrwaru, arenda ndĩmũteithie na 3000, daddy athiĩ thibitarĩ. O niĩ tondũ nĩndakĩmenya ndĩna tũbeca handũ, ndiarĩ na mbeca cash, ngĩoya ATM yakwa ngĩthiĩ nginya taũni thiĩ ngakĩrutĩre mathĩ 3000 ndĩmũtũmĩre. No reke ndĩgĩkwĩre Ngũgĩ, nĩ ndathire ATM-inĩ na ngĩthiĩ kũruta 3000, ĩkĩnjĩra gũtirĩ na mbia. No niĩ nĩ ndĩramenya kwĩna mbia cigana, niĩ nĩ ndĩramenya kwĩna Kwanja ta mbia cigana cigana. ũgĩciria? Kwarĩ na above 60K. No nĩ yanjĩra Ndĩrĩ. Ithatũ nicio ndĩraruta gũtirĩ. Ngĩkĩra rĩngĩ tondũ ndĩretĩkia, ndakĩamba ndamaka, ndakĩmenya kwĩna, niĩ ndona ta ndĩrarota. Ngĩkĩra rĩngĩ, ndekĩrie maita macio 3, ĩkĩnjĩra gũtirĩ na mbia, gũtirĩ na mbia, gũtirĩ na mbia. Na ngĩcoka mũciĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ, mbeca ĩ nĩ ngwendaga mbeca cigana kaũndũ ngorire gũtirĩ. Akĩnjĩra, "Ah, ndĩrarĩ ngwĩre nĩ ndĩrarutire, ndĩreka 1 2 3, ndĩrarĩ ngwĩre no nĩ ngũgwethera mbeca cia Ciaku. Nĩ ngũgũcokeria mbeca ciaku." Ngĩgĩkira. Sauti ĩrĩa ndaiguĩte toa hii mimba, rĩu ngĩambĩrĩria Ngũgĩ, ndambĩrĩria gwĩka calculation, ũyũ mũndũ alinicheat na ndiũĩ kana kuma hĩndĩ ĩyo tiga nĩguo ndamũnyitire ĩ takorwo ndianamũnyita, no ũkorwo ndũ no ũkorwo ndũnyũthia na mbere ngaga gũkorwo ndĩ ndamũnyita. Haya, ũyũ ti mũndũ wa gũtrust, angĩkorwo no Mbeca no arute na mbeca no ndaranjĩra. No arute na ndaranjĩra. Rĩu ndeka mathabu macio ĩ ndaiguire toa hii mimba na nikaenda ngĩthiĩ o kũrĩa ndarutĩire no ta ngoma, ngĩthiĩ ngĩkora kũu thibitarĩ ĩyo gũtirĩ ũndũ, ilifungwa. Ngiuma kũu nginya taũni, ona ndiramenya kũrĩa ndathiĩ, no ndathiĩ gwĩka atĩa ndĩno no nginya ndĩngĩruta. Ũngĩanjora ũngĩanyonaga kũu nikitafuta, sijui, but nikitafuta na ngĩona handũ na ngĩingĩra na nikashughulikiwa na ndangĩruta na ngĩinũka mũciĩ. Yes, ngĩinũka mũciĩ, ũmenye mĩeri 4 ĩ almost mĩeri 5 ĩ nda nĩ ĩkoragwo yambĩrĩria gwĩka atĩa, you can notice something. Mũthuri wakwa nyokire ngũkĩmwĩta o mũthuri nyoka mũciĩ ile wakati yenye na mserve nyanjũririe kaĩ arĩ atĩa, ngĩmwĩra kwa nini, akĩnjĩra kaĩ ndĩrona atĩa, ngĩmwĩra niĩ nĩ ngũire rĩngĩ na ndathiĩ thibitarĩ na ndekwo atĩa mwana arutwo nderwo ndangĩ survive na arutwo. Akĩnjũria nĩkĩ ũtena njĩra, ngĩmwĩra ngũkĩmenya no ũroka na yuma emergency, no nĩ ndonire nyacenjia, no ndeto igĩkinya hau na ũhoro ũgĩthirĩra hau, no nĩ ndona nyacenjia na kumagia hau ũguo nĩ ndonire ona mood yake imechange, no ndanjĩre kĩndũ 2 weeks, 3 weeks, no agĩcoka we rĩu Agĩgĩcoka ile tu kukua live na tũgĩthiĩ na mbere na maica. Twathiĩ na mbere na maica ĩ, hagĩkinya handũ ngĩona atĩrĩrĩ, apana, nĩ ata kũrathiĩ na mbere, I need a child. Nĩguo ndeira, I need a Ah, child. we nawe nĩ ũgĩtuĩkire thĩna I need mũtheri. a child. Rĩu nĩ ndenda, I need a child. Mĩaka nĩ ĩrathiĩ. Yes. Na nĩ ngũka rĩu ngĩenda na ndĩrenda ĩyo na ngĩe mwana after 4 years. Kuma twambia gũikara na mũthuri, after 4 years nĩ ngũgĩa kĩhĩĩ na ngĩkĩmwĩta Emmanuel, God with us, tondũ yeah, it's God with us, sababu whatever has been happening ndingĩkwĩra nyata gwathiaga na mbere, no nĩ gwĩkora ndekoraga, no rĩu ndĩigua ndamici mwana tondũ mĩaka Wakinya no mĩeri na ĩrathiĩ. ĩndĩ ĩno ndũnarĩrio. Aca, ndũigua rĩu I need a child. Yes, I need a child. Na mwana nyagĩciarwo, ngĩciara kĩhĩĩ kĩarĩ gĩthaka mũno, nĩ gĩthaka. Na rĩu o ũrĩa ngũkwĩrĩte, nyandĩkirwo, koguo tũbeca no tũroka tũkĩingĩraga. Mũthuri ũyũ tũkĩmenyana nake ndarĩ oĩ kĩrabu nĩ kũ, ndarĩ oĩ njohi nĩ kĩ, no mwana ũyũ agĩũka gũciarwo nyamenyete kĩrabu nĩ nakũ, nyamenyete njohi ĩtaska kĩ, nyacimenyete na nyamenyete nginya gũkinya hakuhĩ rũcinĩ. Rĩu nĩ acenjia completely rĩu. Nĩacenjirie. Yes. Na mwana nĩ agĩciarwo, reke ngwĩre, tũkĩnina mĩeri 3 na mwana ũyũ, mwana ũyũ akĩnina mĩeri 3, rĩu nĩ tũthamire kũrĩa Njogoo Road. Nĩ wamũtua baba wao? Ngũmũtua baba wao tondũ according to ithuĩ Gĩkũyũ, mwana wa mbere abatiĩ Gũtua ithe. Ĩ, no kũu gũtikorwo na maũndũ macio. By the way, Baruya, you can just name your child the first born, you can just name after anyone Ũrĩa ũkwenda. Ĩ, no niĩ ndamutuire kũringana na ithuĩ Gĩkũyũ, ndamutuire baba wao, koguo nĩ ndamutua. Na mĩaka ĩyo yothe na kuma rĩrĩa ndathire ngĩgĩtwarwo mũciĩ, nĩ twagĩthiaga mũciĩ, tũgacoka kwao, rĩu tũgacoka, no aciari ake nginya gũkinya hau ũguo njũke ngĩe mwana, nginya ndagĩa mwana, matigana gũka kuona mwana. The Na parents. Matiokire nginya gũthiĩ kwanyu. Exactly. Koguo mwana nĩ aciarwo, na mwana agĩũka kũnina mĩeri 4, mũthuri wakwa nĩakoretwo na tũtambia tũu twa gũkaga rũcinĩ gũgĩkĩa. Imagine, rũcinĩ gũgĩkĩa, na woria mũndũ uma kũ, nilikuwa ball. Mtu amefika kwa nyumba saa 11 asubuhi, ukimuuliza, "Nilikuwa ball." That was the answer, "Nilikuwa ball." Koguo nyine ndakinyĩte handũ ngahana ngetĩkĩra ũrĩa maũndũ mahiana. Mĩeri 3 nĩyo nĩ yakinya. Ndirikanaga kwarĩ Friday, agĩũka thaa 11 cia rũcinĩ nĩgetha eharĩrie athiĩ wĩra rĩngĩ. No rĩrĩa athire kũruta nguo ĩ, I noticed something. Nyaruta vesti, nyaruta nguo, atigwo na vesti. Agĩthiĩ kũruta vesti ĩ, ngĩmũrora, ngĩrigwo atĩrĩ, nĩkĩ ndĩrona? Kaĩ wonire kĩ? Vesti yake nĩ ya white, yarĩ na ngũcĩta patches kana mĩromo, koguo hena mũhiki amu ona koguo ona ti kũmũkici akicaga, ahakaga. Ũkĩ-interpret we. Ĩ nĩ tondũ mĩromo nĩ ĩrakĩoneka na rangi toyũ ndĩ naguo, mũromo nĩ ũroneka ũrĩa mĩromo ĩhana, na ti hamwe kana herĩ, ni hapa pale mpaka nyuma. Undu ukinjira undu ta uyu wa happen, kwa hivyo bado amenicheat, amewahi ni cheat tena, lakini tena amerudia kunicheat. Hivyo ndivyo kitu iliniambia kwa kichwa. Ni nini ingine, Ngugi? What can you explain? Imetoka wapi? Umefika Nĩ asubuhi. ũkũmũria. Nĩ ngũmũria. Kuthie kũmũria, alinipea slap. Nilimuuliza, "Hii ni nini?" Alinipea slap. Remember the first cheating. No slap akũhũrire. No slap aheire, nimepewa ingine. By then twari na sister in law, tondu akure twarikia form 4, koguo ari gwitũ ekaga computer, koguo tuko kwa bedroom, sister ake ako sitting. Undu ũcio nĩ wandurire ora ngwĩrire wendete mũndũ, ũgacoka ũgakora kĩũndũ ũtarĩ wa expect. Ũndũ ũcio nĩ ũkũndura. Na ngiuga atiriri, niĩ rĩu ndĩgũkira, tondũ nginya nĩgetha rĩu hakinya hau ũguo nĩ ndakoretwo ndahũrĩra nyina, ngamwĩra iko hivi na hivi, ndĩrona ta mbia ciake niĩ ite njega. Koguo ĩ, ngiuma na vest ĩyo, nyaruta rĩu nguo na nyathiĩ mbabu, nyarĩkania naniĩ after kũngũtha, nyathiĩ mbabu, nyathiĩ gwĩthamba, ngĩoya vest ĩyo mimi tu, ngĩthiĩ ngĩra sister yake, "Angalia, hii ni nini? Ona brother ako tabia yenye anafanya." Sister yake egũkiona ndo egũkiuga. Niĩ ngĩcokia vesti na ngiuga vesti ĩno one day nitaiweka, one day itakuwa evidence, na ngĩkiga vesti na agĩthamba. Ndũkũmĩhũra? Ndikwamba kũhũra, nimesema nitaiweka. Ndikwamba kũmĩhũra na nyeharĩria na nĩathiĩ wĩra. Rĩu reke ndĩgĩkwĩre Ngũgĩ, kuma mũthenya ũcio nĩ ndonire hena tũmaũndũ tũkoragwo tũgĩkĩka nĩguo ndeiyũrĩria nire tu sinjaompata no rĩu nĩndakĩmũnyi nĩndamũnyita. Rĩu ĩ ũndũ ũyũ ũka ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ, thiĩ gwitũ mũciĩ tondũ nginya aciari make matirĩ moka kuona mwana, matirĩ mathiĩ gwitũ. Ũndũ nĩ wanjĩra enda kwenu nyumbani, as in niende tu nyumbani, I call it off kĩhiko gĩkĩ njuge it's enough. Ũtige wĩra. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩna mwana, rĩu wĩra ndambire nginya kũrĩkania naguo ka mũkũnji. Rĩu ndakĩgĩa mwana, rĩu ngĩona to mwana nĩ mũnini na mĩeri 6. Reke athiĩ mũciĩ. Ndeciria thiĩ mũciĩ, no ndacokia akiri na thutha ĩ mũciĩ gwitũ kũrĩa niĩ njiarĩirwo, we are not stable, as in tuko tu ile tu maisha tu ya kung'ang'ana tu na maisha. Ngiona atiriri, ona ndathiĩ na mwana ũyũ ndathiĩ kũhe my mom stress, kwa hivyo hakuna haja, wacha nikae hapa niendelee kulea huyu mtoto. Na ngĩamua gũgĩikara. Ndirikanaga he mũtumia okire kuona mwana ũcio, arĩ colleague yake, arĩ colleague ya mũthuri wakwa, ekaga accounting onake. Na mũtumia ũcio rĩrĩa okire gwakwa ĩ, ũrĩa atumia marangagia o ta ũrĩa arũme ona inyuĩ mwarangagia mwĩ hamwe. Koguo mũtumia ũyũ okire agĩũka agĩkĩona mwana, akĩmũretera present kĩ kĩ kĩ, no hau ũguo akĩambĩrĩria story, akĩambĩrĩria kũhe story cia gwake, ũrĩa mũthuri wake ana behave venye yako. No niĩ ngiuga sitamwambia chochote, nĩguo ndeĩra mi sitamwambia chochote. Agĩkĩnjĩra okay, nĩageragĩra tũmaũndũ. Onake nĩageragĩra tũmaũndũ. No niĩ nĩ ndauga atĩrĩ ndĩkũmwĩra watatũ nĩ nyama. No rĩu kumagia hau ũguo nĩ ndamenyire haiya anga ndirĩ ndĩ wiki, anga Andũ makoragwo anga andũ maũndũ mageragĩra maya maũndũ ĩ, nĩ maingĩ. mahappen. Do you know, kutoka hapo nilisema niliamua nitakaa hapa nilee mtoto. That is what niliamua, nitakaa hapa nilee mtoto, sababu ni kama wanaume wanafana ũguo nĩguo ndeiyũrĩrĩria. Ĩĩ, na noguo ndwahĩte arũme nĩ mahanaine, ndũkanahenio nĩ mũndũ. Koguo ndikanahenio. Ndũkanahenio nĩ mũndũ. Nikaamua Gũtirĩ sasa. mũkarange. Yes. Ehe. Niĩ ngĩamua kũrera mwana na tũgĩthiĩ tũbeca no tũraingĩra. Mwana ona ataninĩte mwaka ĩ, niĩ nĩ ngũigĩrwo wĩra rĩu. Wow, Yes. ũkiume nyũmba. Nĩ ngũigĩrwo wĩra wa saruni. Ngĩigĩrwo saruni na ngĩigĩrwo M-Pesa. Na tũgĩthama, tũgĩthiĩ rĩu twambĩrĩria kũhamba ngathĩ, rĩu no tũrathiĩ tũkĩinũkaga. Ya, na tũgĩkĩingĩra kanyũmba kanene we, na maica no marathiĩ wega. Na nginya hau ũguo mwana nyanina mwaka, aciari make matirĩ mauga tũthiĩ tũkone mwana ũyũ Nairobi kana kĩ. No ngũcokia na thutha, mwana ũyũ aciarwo ĩ, ndaciara na mũruya na mũmbaruya. Kumbe nĩ menjaga ciana. Niĩ ndaiguaga mememememe, no ndiamenyaga tondũ ũtiangorete. Yes. Na mwana ũyũ wa mĩeri 3 after gĩcaka kĩu gĩekĩkire, nĩ twabangire gũthiĩ mũciĩ gũtwara mwana Western. Na nĩ twathire, na rĩrĩa twakinyire ĩ, tũgĩkaribicwo wega, nĩ twabangĩte sherehe following morning, no mwana nĩ ndonire enjwo kanyoi my mother-in-law agĩtia kanyoi na akĩenja mwana. Na ndĩtindanĩrĩre by the way. Mwana gũtuĩka atĩ njuĩrĩ ya mbere anga abatiĩ kwenjerwo gĩcagi. Mwana agĩkĩenjwo. Nĩenjwo. Na nginya ũmũthĩ ũyũ ndĩmenyaga njuĩrĩ icio kũrĩa ciatwarirwo. As in, sijuangi venye kuli happen, but mtoto amenyorewa. Koguo mwana nyenjirwo Western, na tũgĩcoka na tũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Rĩu mũthuri wakwa ĩ, njohi no aranyua, no aroka rũcinĩ gũgĩkĩa, no niĩ nĩ ndamwire ngũikara haha ndere mwana, hatirĩ kũndũ ndĩrathiĩ. No no mũrathandũrana. Reke njuge atĩrĩrĩ, nĩ hakinyire handũ rĩu ndarenda ndĩmũkuhĩrĩrie. Yes. Nĩanogio nĩwe. Rĩu nĩanogio nĩ niĩ. Na nĩ hegũkinya handũ njũke kũigua rĩu enough it's enough. O niĩ. Nĩ hegũkinya handũ njigue enough it's enough. Koguo mwana ũyũ wakwa first born aciarirwo 2012, tũgĩikara 2013, 2014 ĩ, nikaangalia nikasema hapana. Nikamuface, nikamwambia unajua nini? One thing, aciari aku matiũĩ kũrĩa niĩ ndũmire. Second thing, akwa matiũĩ kũrĩa ndathire. Na he bata. Na tabia icio ũrathiĩ na mbere na gwĩka, inyuĩ itirangenya na nitaenda kwetu. Rĩu ndamba ndamwĩra nitaenda kwetu. That is 2014. No nake anga nĩaiguire anga ta itherũ, nyonire ta itherũ ndĩra, as in nyonaga ta kũrota ndĩrarota kana ta itherũ, no niĩ nilikuwa na maanisha sasa enough it's enough. Rĩu hau ũguo, hau ha aciari make gũkorwo magĩthiĩ gwitũ ĩ, ũndũ ũcio nĩ wangiaga. Tondũ now it's 6 years. It's 6 years na aciari make matiũĩ kũrĩa niĩ ndaciarĩirwo. Ũndũ ũcio ilikuwa inani put off. Na Nĩ ndirikanaga mũno 2014 Easter nĩ twathire kwao, nĩ twathiangaga Western, na twathiĩ kwao ĩ tũgĩkinya ũtukũ na tũkĩnyitwo ũgeni o wega, na rũcinĩ tene kĩndũ thaa 11 gũgĩkĩa, ithe wa mũthuri wakwa na mũthuri wakwa nĩ mathire walienda Kũ? Ndiaramenya nĩ kũ megũthiĩ tondũ ndierĩtwo kana kwĩna kũndũ kũrathio. Ithuĩ nĩ twathiĩ, nĩ twakoma, nĩ gwakĩa thaa 11, nĩ meharĩria, nĩ mathiĩ thaa 11, na nĩ mathiĩ mũthenya ũgĩthira gũgĩkinya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ magĩcoka. Macoka ĩ, mũthuri wakwa agĩũka akĩnjĩra, rĩu twĩ rumu ĩrĩa rĩu twagĩkomaga, agĩũka akĩnjĩra arenda gwĩthamba ndĩmwĩkĩrĩre maĩ. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa. Mũira nyumĩte ĩ, agĩkorwo nĩaruta T-shirt, agĩtigwo na vest, agĩthiĩ kũruta ĩ, ngĩ spot something. Ndaspotire rĩrĩ, nĩwona matawi, mahuti, mathangũ mangĩkimokimo ĩ, nĩ maumaga substance as in Kĩgirini. Gĩgirini kĩu. Koguo nĩ ndaspotire T-shirt ĩyo ĩna vest ĩna greenish ĩyo, na ndarora wega ngĩona thakame. Ndarora wega, tondũ ndendire gũkĩmenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere ĩ, ngĩona nĩ mũteme. Nikaona amekatwa hapa, ile kukatwa mara mbili, nikaona amekatwa hapa. Kuthi kurora wega ngiona haha, ngiona mwena ũyũ. Ndacokaga kũ discover thutha-inĩ, nginya thutha nyatemetwo na magũrũ kati mbiri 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 mbiri. Wamĩ interpret uigaga nĩ atumia erĩ erĩ erĩ. Okay, ndiana interpret, no hakwa nĩ ndonire, nĩ ndagĩire na nganja. Ũkĩmenya ima kwa mchawi. Exactly, hivyo ndivyo nilijazia. Na ngimuria ini nini, akinjira, "Ah, we wachana, nieke maji nikaoge." By the way, mimi by the way mpaka saa hii niko na that weakness, niĩ ndiũĩ gwĩtetera. Ũkĩdismissiwa we ũthiĩ ũthiĩte. Ngathi thiĩte nieke maji, na niĩ ngĩgĩkĩra maĩ na agĩthiĩ agĩthamba, na tũgĩkĩrĩa na tũgĩkoma, na ndanjĩre na tũkĩroka kũinũka gũcoka Nairobi. That means mission iyo yarĩ iyo Ya gũthiĩ safari athondekwo. Kulikuwa na mission na tũgĩcoka Nairobi. We nĩ wathondekirwo? Aca, nĩigua rĩu nĩ mathire memerũ, niĩ Na ndatigwo. Hwaĩ-inĩ ũcio he ũndũ gũgwĩka? Aca, gũtirĩ ũndũ. Na tũgĩcoka Nairobi. Twacoka Nairobi ĩ, ngĩikara thĩ ngiuga atĩrĩrĩ, now enough is enough. Nimecalculate hii, nimecalculate hii, nimecalculate hii, now enough is enough. Huyu mtu anaendanga kwa waganga, that is nitajijazia niulize kwa nini nindamunyita na ũndũ ta ũcio. Ndacokia meciria na thutha ĩ, hena tiribu athiangaga kwao mũciĩ, agoka na those matawi kama zimebona. Cimondwo. Ĩĩ, cigoka ciohetwo na karatathi. By the way, sikuanga nafikiria inaweza kuwa ni uchawi ama ni nini. Okaga akanjia nianikie hizi vitu sikauke. Nkamuja ni za nini? "Ah, hizi matawi ukiweka kwa maji ya kuoga huwezi pata nuks." By the way, sikuanga ati na ati kunaweza kuwa ni kitu ingine. But now venye niliona hizi vitu, nikaconnect na hiyo vitu, nikasema hii ni uchawi. Na rĩu kumagia hau ngiuga enough it's enough, now it's time to act. Ũrĩa ndathire ku act nĩ rĩrĩ, tũgĩkinya kĩndũ mweri wa kanana 2014 ime happen, Easter, tukafika mwezi wa nane. Kufika mwezi wa nane, niĩ ndaiguire ndanogio nĩ kĩhiko kĩu, nĩ tondũ wa rĩrĩ, wacha nikwambie, 2014 ĩyo kuma January nginya mweri ũcio wa kanana, mũndũ ũyũ ũkoragwo nake nyũmba daily, January mpaka August, twakomete nake rita rĩu. Mĩeri ĩyo 8 mwakomete nake rita rĩmwe? Once. Na mbere Mara mbere ĩyo moja. mwakomaga nake maita maigana? Okay, kuma ira mwana, kuma rĩrĩa twagĩire mwana ĩ, nona rĩu after kũgĩa our first born, ndamunyita rĩngĩ akĩnyichiti. Kumagia hau ũguo nĩ ndanotire Mbara nĩcio nĩ hacenjia. Ĩ, nĩ gwacenjia. Mĩeri 8 mũhutanĩtie rita Eight rĩmwe. months. Once. Rĩu I was, now enough is enough, now it's time to act. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ngĩmũikaria thĩ, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, kutoka Januari mpaka saa hii tumekutana na wewe mara moja. Hizi ni vitu zenye ulienda sijui ukakatwakatwa, hukuniambia ni nini. Ngĩmwĩra nao mimi niko na kwetu na ninaenda kwetu. Akiona ta itherũ, no niĩ hakwa ngĩmenya ndigũthiĩ mũciĩ. Chenye nitafanya, tondu ndina tũbeca tũrĩa njigĩire saloni na Mpesa ĩ, nguoya mbeca icio ngombore nyumba, mimi niendelee na maisha yangu, nimwache aendelee na maisha yake. And that is what I did. Nikatafuta, nikachukua kama 40K, ngithi ngĩkombora nyumba. By then rĩu tũraikara fedha, rĩu ndathi ndakombora nyumba Umoja, one bedroom, na Ngugi nĩ ndakuire 1 2 3 nyumba ĩyo. Na ngigitiga 1 2 3 tondu nyi ndamuire, wacha niende, niende nijenge maisha yangu na yeye nimwache anjenge yake. Then ninda nyakoretwo akorwo na mũrimũ wa cukari kuma o 2010, koguo alikuwa na fight diabetic kutoka 2010. Those are many years, no nyageragia gwĩka atĩ na diet, cukari wake akontrolagi na diet, na tondũ twakĩrĩ na tũbeca ĩ, koguo nĩtwahotaga kũmani Kũmanage. Kũmanage. Koguo rĩu nĩndamua gwata niende, ndarakombora nyũmba na ndoka ndakua kameko, ndakua gĩtĩ kĩmwe, ndakua gĩtanda kĩa mũirĩtu tondũ ndakĩra mũirĩtu wa wĩra, ndarakĩmũtigĩra indo ici ingĩ nĩgetha athiĩ na mbere na maica make na mimi niendelee na yangu. Na nĩndathiĩ, nimeenda, na ndakinya kũrĩa ĩ, ũtukũ ũcio ona ndianagĩkoma, ndakwĩra ndathiaga kũrũma gĩciko kĩa irio maithori. Nĩkĩ? Ah, nyireke ngwire, as much as maundu maya mekikaga, nyi ndendete mundu uyu. By the way, nilikuwa nampenda, no undu wanjiraga atiriri, nimemwacha, I was like, huyu mtu atawahi pata bibi kama mimi, as in the way I've been taking care of him. Yani ũkaigua no rĩu wĩ hau torn between. Exactly. Sikuweza kukula that night na tugikoma na following day my mom nyahũrĩire thimũ akinjira nimepigiwa simu. Ngimuria no, akinjira na your husband akwira atia, ati ulienda. Ngimwira yeye nilienda. Akaniambia, "Fanya hivi, tunakutana kesho." Ngimuria ku, akinjira kuu kwanyu. Ngimwira ni sawa. Oka ĩ, akinya taũni ĩ, rĩu ndamũhea direction oke Umoja. Akinjira huko sikunji, huko sijui, mimi najua fedha, fedha ndio najua, huko ndiko kwenu. Mamu wanyu? Eh, mimi najua fedha, sijui Umoja. Umoja ni wapi? Najua mahali umeoleka. Mamu wanyu kaĩ agũrũkire? Ehe, ndagĩtwo, amepigiwa simu, ameambiwa kuja. Akuje? Yes. Eh, eh. Nake nyoka nĩ tondũ wa rĩrĩ, mũciari ĩ e bata na Na mwana Exactly. ekiko-inĩ. Ya koguo onake ndangĩenda gũkorwo maũndũ magĩthiĩ ũguo marathiĩ rĩu, koguo nyoka na rĩrĩa anjĩrire atĩ niĩ ndĩroka Umoja ĩ, akinjĩra nataka tukutane kwa bwana yako, ndiarĩ na ũndũ ũngĩ tondũ nyohinya agĩũkire kuma gĩcagi na nĩ twathire na tũkĩaria na mũthuri wakwa, alikuwa very, alikuwa, as in, alikuwa chini. Alikuwa down sana. Eh, aka ngĩkĩrwo njuge mahĩtia nĩ kĩ kĩ kĩ, nĩ ndakiugire 1 2 3, but wacha nikwambie, ithuĩ na aciari aitũ, as in niĩ ndĩ kĩhiko-inĩ, hena tũmaũndũ ndĩngĩkorwo ngĩgerera Na haha ndũtinde ũkĩanĩka. Na ndĩngĩhota kwĩra my mom, by the Tondũ way. nĩ wamwĩria anga nĩ athiaga kwa wachawi. Okay, hiyo hiyo sio kitu ya kuficha. Ĩyo nĩ waigire? Hiyo nilimwambia. Nĩ waigire nĩ manja ya kĩhiko? Okay, hiyo nilisema, lakini sasa hii vita ya atuonanangi na yeye nini nini, hiyo siku se kwa Eh. hivyo mungithi mwikejo ni aciarie mwaragia vitu zenye siko juujuu, hizi zenye zinakusumbua Ona unashinda. ndwamwĩraga wĩna dry spell? Exactly. Karetu nĩ kang'aru gaka Jehova wa Hiyo warĩrĩrie nashindagwa kanitha waku. kusema hiyo, Eh, nashindagwa kuambia hukusema. wazazi. Naweza kuambia wewe, No, but ndũngĩra wazazi mũciari. nashinda No, you can't kumwambia. discuss that, by the way. Exactly. Yes. So ndiarakĩmwĩra tũmaũndũ ta tũu ũguo, na mũthuri wakwa akiuga atĩrĩ, ũyũ nĩ ndĩmwendete na nyoĩ nĩ ndĩmwendete, ta nyeke ũguo ĩ, rũciũ ĩ acoki indo haha. Nawe nĩ woĩ ũguo? Na okay, what I can say, mũthuri ũyũ, he wanted the best for the family. By the way, he wanted the best for the family, as much as anafanya. We nĩ Yeah. nĩ responsible man. Exactly. Yes. Ĩ, tondũ nĩ wĩigĩire wĩra kaburinji gatiraga Tũnyama tũgũkũ Yeah, wĩ maica marĩa mũndũ yes, angĩrirĩria. exactly. No rĩrĩ, we thayũ wa ngoro Thayũ nĩguo wa ngoro ũtarĩ. gũtirĩ nayo. Ĩ. Na hiyo ndio inanisumbua. Nĩguo ũthiaga ũguo, kũrĩa Yes, kũndũ gũtirĩ thayũ wa ngoro, nakuo hiyo gũtarĩ ndio ũguo. inanisumbua. Ĩ. Na rĩu mathĩ nyoka nĩ twaria na twacoka na mathĩ kũrĩa Umoja na twaro na niĩ mathĩ aroka kũinũka gĩcagi na niĩ ndaroka gwĩka atĩa, gũcoka. Na mathĩ nĩ Koguo arora wega kĩmũhuko. Ndangĩaga ĩ. Ĩ. Atangĩgĩcoka ũguo. Eh. Koguo ũguo nĩguo gwathire na nĩ ndagĩcoka, koguo kũrĩa Umoja ndaikara thikũ cigana? Ũikara thikũ nĩ igĩrĩ. Thikũ igĩrĩ ya gatatũ ngĩcoka. Ĩ. Koguo ona icio no mbeca ciitangĩkire. Ĩ. Ĩ, na nĩ ndagĩcoka na tũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Acha nikwambie, mĩeri ĩrĩ ĩtanathira, rũracio mbio mbio mbio, koguo mbeca ciarĩ ho. Eh. Yes. Ũkĩracĩrio? Ĩ, nĩ ngũracĩrio rĩu, koguo Ĩ. mbeca ciarĩ ho. Aciari ao nginya magĩũka? Ĩ, nĩ megũka ni. Rĩu what happened, nĩ tondũ tũraruta andũ Western mathiĩ Kĩrĩnyaga ĩ, no nginya mangĩamba gũkoma Nairobi nĩgetha maroke kũthiĩ thabarĩ ĩtĩngĩ happen. One day. Koguo kuna expenses, andu moke makomborerwo mikawa makome, tondu ti andu mothe mangĩgĩkoma kũrĩa mũragĩikara. Koguo that expenses, mũthuri wakwa augire atĩrĩrĩ, arenda ũndũ ũyũ ũke mathiĩ matware rũracio, kila kitu wafanye iishe, alafu asafirishe watu. Ndendaga atĩ moke macoke Makome. Moke. Ndendaga ũguo. Koguo nĩ twabangire rũracio na mĩeri 2, na by 2014 mweri wa 11 nĩ ndaracĩirio. Nĩ twathiĩ gwitũ na nĩ twaracia, na twathire tũkĩracia na nĩ magĩtigĩire o kagĩna kega. We nyego ndamakire, ĩĩ, nĩ matigire o kagĩna kega. Aciari nĩkĩ makene? Ĩĩ, nĩ megũkena, tondũ we by then wĩigĩrĩirwo 130,000 metha-inĩ. Ah, that was a lot of money. Yes, hena mbũri, hena na 1 tũindo 2 ũguo, 3. gũkĩria Koguo athuri niĩ kĩ. ndaracairio 130,000. Mi sitawaisahau. Mi by the way, I saw it was a lot. Yes, so nĩ marasi nĩ twaracia na nĩ twacoka Nairobi. Drama started from there. I hate dramas. Dramas started from there. Nĩ twaracia. Niĩ reke ngwĩre, Ngugi, ũguo twaracia, tũkĩracia gwitũ, tondũ na tũthomithĩtio na thĩna, gwitũ gũtarĩ kwendetio mũgũnda atĩ ĩ nĩ kũgĩire. No ndĩragĩkwĩra, thutha wa rũracio rũu, ndikwenda gũkuthũkia syllabus, no thutha wa rũracio rũu, as you speak, mpaka sahi my mom awana mahali wanaweza zikwa. Nĩ kwarĩ na mũgũnda, no kuma rũracio rũu many things happens. Reke ngũtware pole pole. Rũracio nĩ ndaracĩrio 2014 mweri wa 11, twaingĩra 2015 January. Rĩu maũndũ maitũ no marathiĩ wega. Rĩu nginya rĩu rĩu ndĩ mũhingũre nginya cosmetic, na nĩ ndambĩ nĩ ndoya nduka ya gatatũ njige a very executive. Wĩna nduka 3 rĩu? Yes. Tũmaũndũ ti tũru na gũkũ. Yes, koguo tũmaũndũ ti tũru, na nĩ nderie mũthuri wakwa atĩrĩrĩ, tondũ kĩnyũthi gĩkĩ kĩrĩa kĩarĩ executive, ndĩrenda rĩrĩ mũndũ ũrĩa arĩhingũraga ĩ receptionist ĩ tũikare nake gwitũ, tondũ by then tũmaica nĩ tũthire wega, tondũ by then ndaikaraga rĩu nyũmba ya 4 bedroom maisonette, nyũmba ndarĩhaga 35,000 monthly. Koguo tũmaũndũ tũtiarĩ tũru, na nkigua mũruti wa wĩra ũrĩa kũhingũrĩra kĩnyũthi gĩkĩ, na nĩ ndĩramenya nĩ kĩnyũthi gĩkũreta mbeca nyingĩ, aikarage gwakwa. Rĩu ĩ nyathire mũciĩ January 2015. Mũthuri wakwa nĩathiĩ kwao mũciĩ e wiki athiĩ, to nyiguĩte ngiuga ndĩrenda mũndũ tũrĩikaraga nake, agathiĩ akahingũrĩra, agacoka nyũmba gwitũ. Ĩ alinipigia simu akĩnjĩra atĩrĩrĩ, daddy ameniambia, daddy sio mam, daddy ameniambia he mũirĩtu angĩkũrutĩra wĩra ũcio, tondũ nĩũrakĩethaga mũirĩtu. Ngĩmũria daddy, akĩnjĩra ĩĩ. Ngĩmũria, we nĩwonete mũirĩtu ũcio? Akĩnjĩra ndĩmuonete ĩ, no rĩu ona ndamwona ĩ, ndĩngĩmenya kana no arute wĩra kana atĩa, no njũkire nake nĩgetha ũmũhonjihonji, nĩgetha ũmenye kana no akĩrute wĩra. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa, angĩkorwo mũirĩtu eho ĩ na nĩarona no arute wĩra, nĩ sawa. No nĩ daddy amwĩra, ti mam, nĩ daddy. Hapo niliweka tu question mark tudogo, na nĩ megũka. Mũthuri wakwa nĩoka na mũirĩtu, makinya kwĩ ũtukũ Sunday, koguo nĩ tũgũkoma nĩgetha tũkĩre Monday. Mũthuri wakwa athiĩ wĩra, ndigwo na mũirĩtu. Niĩ ndatigwo na mũirĩtu ĩ, nĩ ngwambĩrĩria kũmũhonji, ũkĩmũria umĩte kũ, wĩtagwo atĩa, ũthomete nginya kũ, mbura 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 mbura. We mũirĩtu anjĩrire atĩrĩ, ngĩmũria ati nimetoka wapi, unijui? Ngĩmwĩra sikujui. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mimi ni yule msichana wa papa. Yes, ngiconnect na ihenya na ihenya. Papa naisikianga wapi? Papa naisikianga kwa Nigeria movie. By the way, nĩndendete kuona Nigerian movie. Yes, ngiconnect haraka haraka. Papa njĩmĩiguaga Nigeria movie, na papa akoragwo eũ e mũganga. Na mũirĩtu nyanjĩra atĩrĩ, unijui, mimi ni yule msichana wa papa. Onye ngĩmũria papa, akĩnjĩra yule daktari wa kienyeji anatibingi mbamba manu. Baba Manu rĩu nĩ mũthuri Nĩ waku? Mũthuri wakwa. We ngiuga o koguo ile yote yenye nimekuwa nikiconnect ni ukwe, na ndirĩ nderwo, ĩĩ, ndirĩ nderwo. Nake mũirĩtu ndenda kũconwo. Ndanekĩrwo mĩkanda mĩrũrũ. Yeah, koguo nake akĩnjĩra, I think she was very innocent, akuwa na alikuwa naona ni kama naere naelewa Tondũ hii menya maneno. atĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ gũgĩetha kũgitĩra biacara na kĩrĩ ti kaũndũ ũngĩigino, no nginya ũkorwo nĩ ũĩ. Koguo mũirĩtu nyanjĩra ũguo. Na ngĩthũka mũtwe o hau ũguo, ngĩhũra mũthuri wakwa, ngĩmwĩra na tamaka nginya ũmũthĩ mũthuri wakwa nyapacire, no nginya ũmũthĩ ũyũ ndianauma njĩrĩte mũthuri wakwa atĩ mũirĩtu ũyũ anjĩra ametoka kwa papa, sikuwahi mwambia, nilijiekea. No nĩ ngũmũhũrĩra thimũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, mũirĩtu tamaka anjĩra nginya atĩ atigĩte mwana wa mĩeri 8 mũciĩ, 8 months. O niĩ ngĩra rĩu ngĩheana excuse, ngĩra mũirĩtu atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũciari na niĩ ndĩngĩenda gũkorwo mwana agĩteceka. Mĩeri 8 nĩ mũnini mũno na nĩ hĩndĩ wamũtigithia nyondo. Ũrĩa niĩ ndĩngĩkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, ũgũcoka o mũciĩ ũcio, ũthiĩ wongithie mwana ũcio akinye na akorwo nĩ mwaka ũmwe na mĩeri 6, then from there wĩra ũtĩrathiĩ kũndũ, utapata kazi, nitakuja nitakupea kazi, we fanya hivyo. Mũirĩtu ndarĩ na maũndũ maingĩ. Namba rĩu ukisambia mtu si atakumbali tu na wewe. Hata kama ni single upande si hendi tungu. Koguo nĩ ndĩra mũthuri wakwa atĩrĩrĩ, na ng'ania nyegũthiĩ tondũ mũciĩ and I'm not comfortable. Namenya aranjĩrire, kama umtaki wachana na yeye, aende, wacha aende, na agĩtinya thimũ. Koguo ngĩmenya nyaigua ũndũ ũcio ũtinamũkenia. Na tũgĩthiĩ na mbere. Mũirĩtu ndamũkinyire nginya Country Bus, akĩhaica ngari na agĩthiĩ mũciĩ. Little did I know, msichana ni kama alikuwa amekuja ina mission ama namna gani. Mũirĩtu ũcio rĩrĩa athire, tũtianaikara kahinda kanene, mũthuri wakwa ambire kũgĩa accident. Yes, agĩire accident mumĩte mathiko na kũu mwena wa Western, na mũthuri wakwa nĩ gũtwarana atwaranĩte mathiko, no ũcio atwarĩtwo alikufa. Salga alikufa. Ũrĩa atwarĩtwo nĩ mũthuri wakwa nĩ akua, mũthuri wakwa nĩwe gũsurvive, na mũthuri wakwa akuumia sana, aliumia tu kwa shingo, mfupa yenye imeshikanisha shingo na mkono, alibreak that bone na alishughulikiwa, nyekerirwo cuma, na after kupona ungewahi sema alipatanga accident. Kwa hivyo aliumia tu wapi? Hapo. Muthuri wakwa nyagia accident, nitwahurirwo thimu ni Good Samaritan, "Oh, kuna accident imefanyika," nini nini, mokaga utuku nigetha mande maroke, nigetha mande maroke guthii wira. Koguo muthuri wakwa ni ndathie nginya Nairobi Provincial Hospital utuku, ndetha taxi, ndathie na ndakora muthuri wakwa ucio nginya pasi, na tukimureta Mata Hospital. Na rĩrĩa twamuretire Mata Hospital ĩ nĩegũgĩkoma Mata Hospital, na hapo ndipo shida zilianza. Nĩ ndirikanaga rĩrĩ agĩũka kũgĩa accident ĩ nĩakoretwo rĩu tũbeca nĩ tũingĩrire, tũbeca twĩho. Koguo nyadecidĩte atĩrĩrĩ, nĩegũka kũ resign very soon. Koguo nyambĩrĩirie kwĩbanga. Koguo nĩakoretwo ahingũra kambuni na a joint with another man etagwo Collins Mũjaruo. Koguo nĩ mahingũrĩte a joint company nĩgetha in future ĩ oke kũ resign arĩ na that plan. Ũyũ manyitana nake Mũjaruo ĩ atakuja atamukura mpaka aishe. Muthenya ũcio aragĩa accident nĩ makoretwo metia indo Dubai, kuimport indo, na that night anapata accident ndio mzigo ililand Eldoret. What a day! Yes, indo ni ciarandi na Kenya accident. Na since mzee wangu nilikwambia pale mbeleni he was an accountant, oh, nake jamaa manyitana nake ari sales person, alafu wameleta vitu similar to what they have been selling in their company. Koguo ĩ ũyũ ena customer kwa, wapi? Kwa mkono. Muthuri? No, the Ule the sales. The sales person, the partner, ena customers kwa mkono sababu amekuwa akifanya nini hiyo kazi. Indo ni ciarandi, muthuri wakwa thibitarĩ, nĩ ndakĩng'ang'ana, ndang'ang'ana tondu nginya mbiri ya thibitarĩ nĩ ndokire kũrĩha ndĩ wiki. Rĩu hau nĩho ndokire kũmenya atĩrĩrĩ, anga rĩrĩa wĩna kĩndũ ĩ nĩrĩo wĩtagwo darling. Yes. Darling wa andũ othe rĩrĩa wĩna kĩndũ. No kumagia hau ũguo tondu nobody helped me, both side, on my side, on his side, nobody helped me to pay the bill ya hosi, na ilikuwa pesa mingi, haikuwa pesa kidogo. Nilipambana, nikapambana, ikalipwa na akiuma thibitarĩ. No mũiria aumĩte thibitarĩ, indo nĩ ciarandi na nĩ ibatiĩ kũrĩhĩrwo kĩ tax. Muthuri wakwa ũrĩa angĩcurĩka one mbeca ĩ ekũ gĩtanda-inĩ, that means aezi chochote. Kwa hivyo alikuwa na communicate na mimi, naambia huyu jamaa, we shughulikia hiyo mizigo, ujue venye itato, we tafuta pesa, tafuta pesa ukirie mizigo ifanywe clearance iuzwe. Hagikinya handu partner wake agietha namna, agietha namna, akiaga. Ikafika mahali akiona athiĩ ethe runi kwa Sairo, metagwo Sairoko. Agĩthiĩ Nairobi aki approach one company imuhe roni, makiuga nĩ sawa, no nĩ marenda title deed kana logbook, of which Ndarĩ. Yeye hakuwa nazo. Rĩu nĩ igĩre yaku. Atakunjia yangu. Nĩ ũkũmũne. Nĩngũmũne. Trust mimi mpaka saa hii, Ngugi, hata wewe sitakutrust. Mimi mahali nimefikishwa na watu, mimi am here not to trust anyone. Nĩngũmũtrust. Ma ndirikanaga mũthuri wakwa arĩ thibitarĩ na akinjĩra angĩkorwo ũguo noguo na nĩekũheo mbeca ĩ akunje niĩ ndĩ thibitarĩ ona niĩ. Koguo mũndũ ũyũ okire na kibikibi, ngĩmwĩra, "Kunja, kunjia kifungo yangu ya bedroom." Agĩũka, ngĩmũhe, mũndũ mũrũme for the first time, ngĩmwĩra service yakwa cia bedroom, ngĩmwĩra logbook iko mahali fulani, ngĩmwĩrĩra nginya ndarĩ na nginya safe, ngĩmwĩrĩra nginya service ya safe mahali nimeweka. Agĩthiĩ na akĩruta logbook na agĩtwara. Atwara ĩ, akĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ mabatiĩ kũ value the car physically, nĩ mabatiĩ kũ value the car. Koguo na ngari nĩ Ĩmwĩre nĩrendekana. Iyĩra. Ngari ndĩkũmwĩra iyĩra, ekwĩrwo pereka, enda uchukue, jua venye itafika huko. Nĩ mũthuri wakwa agĩthiĩ na agĩtwara ngari, no ngari atwara ĩ, marĩtwa maya ma ngari na Ma logbook. Na ma logbook ĩ nĩ mamwe, no ũrĩa arahoya rũni ĩ tuwe mwene kĩ indo ici marĩtwa ni tofauti. Mwenye anataka loan ni Collins, mwenye hizi vitu ni Justus. Kwa hivyo Gũkĩgĩa thĩna. Ĩĩ, gũgĩtuĩkĩka mwene indo icio no nginya angĩkinya hau. Ĩnyũ ũramenya niliomba ruhusa, nikaongea na daktari, wakakubali mzee wangu atoke. Rĩu ĩ nyekire operation, nyekirirwo cuma, koguo nimekwambia akuvunjika mahali pengine ni wapi tu hapo. Kwa hivyo amewekwa hii kitu yenye inazuianga mkono kunini, kwa hivyo atatoka hosi, tugithie tukimaliza hiyo nini yote na akarudi hosi. Mwanake ũyũ aheirwo ngiri magana 400 400 na hata haikukunja kwa mikono yetu, hapo tu kwa meza, huyu akatupea na sisi tukapeana, enda ushughulikie hiyo mzigo, ngiri magana mana. Na agĩthiĩ na akiuga within one week tutakuwa tumeshughulikia hii maneno, tumeuza vitu, mweri ũtĩthira tutacokete mbeca cie mbeca ciene. Wiki ikaisha ikiwa tu hivi hivi, haieleweki. Namupigia simu sababu mimi ndio naongea naye sana juu mzee, you see, mimi ndio nampigia. Sijui nilienda huyo jamaa nilikuwa nataka, unajua kuna jamaa ananisaidia na mlango ya nyuma ndio tusilipishwe pesa mingi, sasa ako off, sasa sijui. Wiki ikaisha. Inyo ramenya wiki ya keri simu ikazima, kila kitu ikaenda silent na ikakuwa Collins ameenda missing na ngiri magana mana. Mwene ngiri magana mana aro thibitarĩ, ndararĩhĩrwo nginya mbiru ya thibitarĩ, no ngiri magana na mana. Ngari nĩ mwacuhia. Na ngiri twacuhia. Mweri ũgĩthira, mweri wathira ĩ twabatiĩ gũcokia interest ya ngiri 18, of which hatuna hata bob. Alafu hata nikwambie kitu ingine, zile kazi zangu zilikuwa zinaleta kazi, ilikuwa mzuri, but do you know, after hii instant ya huyu msichana venye alitoka kwangu, mzee akapata accident, nĩ ũramenya nginya wĩra-inĩ wĩra ũtanacoka gũkorwo ũĩ wĩra rĩngĩ. Njũria nĩkĩ kĩnyũthi kĩu gĩakwa nĩ twenjaga andũ nginya kĩbaũ na 30 per day, no nĩ hakinyire handũ tunanyoa watu watatu, tunafunga kazi, three people, na nĩ tũrenjaga andũ kĩbaũ na 30 in a day, but now tunanyoa watu watatu ama wawili, tunafunga kazi the whole day. Yani mawĩra makwa cosmetic nĩ ndathũkũmaga ngiri ta inyanya, mũgwanja, 10, no rĩu nginya nĩ twathiaga ũkathũkũma 1000 ũkahinga the whole day. Yani everything, siwezi explain what happened. Rĩu thĩna nĩ mũingĩ. Collins nĩathiĩ, ndapambana mũthuri wa kuma thibitarĩ, auma thibitarĩ tufuatane sasa na gari. Mweri wa mbere ũkĩthira, kwa hivyo tumendaiwa 18,000 ya interest na ngiri magana mana. Mieri ĩrĩ ĩgĩthira, mweri wa gatatũ mũthuri wakwa akĩnjĩra atĩrĩ, "Tujipeleke huko." Tũgĩthiĩ, twathiĩ tukĩrwo rĩu nĩ atĩa, no twendirie ngari, umenye matingĩtũhe twĩyenderie, ni wao wanataka kuuza ngari ĩyo. I'm telling you, ilikuwa mupya, yagũrĩtwo January na yathiĩ gũcurio kĩndũ mweri wa kana. That means ona mĩeri 6 tĩthiru. Ngari ĩyo yagũrĩtwo cash money 880,000, arabu yoka nĩ yekirwo 1 2 3 service, ĩgĩkinya kĩndũ ngiri 1.1. No ngari ĩno twerirwo atĩrĩrĩ, sisi kama ni kuuza, kama the company nao, kama sisi ni kuuza, no tũmĩendirie ngiri magana matandatũ ma 50. Hatuna choice, hatuna choice. Ndakwira tukamalizana, tukawaambia uzeni ndumire hau na ngiri igana rĩa 50 tondu nĩ twahetwo ngiri magana mana kwĩna interest na twerwo ngari no yendirio ngiri magana matandatũ ma 50, koguo twabatiĩ kũheo ngiri magana merĩ cigĩtarwo cigĩtaranio hau ũguo. Tulipewa 150 cash money na tukasurrender the car na ũhoro ũgĩthira na tũgĩcoka mũciĩ. Collins nyorire tondu nginya kũrĩa twarĩ twarĩ oĩ twarĩ tũĩ aikaraga nyathamire. Nobody knows alienda wapi. Ndagĩka nini tũikarangĩte ĩ mũthuri wakwa, tondu akĩrĩ senior accountant ĩ, ũrĩa arĩ mũnini wake, tondu tigi nĩ senior arĩ ũrĩa arĩ mũnini wake ĩ, akasikia ndiye alikalia kiti ya ndiye amepromotiwa akakuwa senior. That means ni kama mzee wangu kazi yaku kazi hakuna. No nyahũrĩirwo thimũ nĩ mũhĩndĩ tondu akĩrutaga na mũhĩndĩ, ahũrĩrwo thimũ ĩ akĩrwo akĩũrio kana no ahote gũkinya obici. Rĩu mũthuri wakwa arĩ na machungu, ngari nĩ thire, mbeca nĩ ciathiĩ, indo iria abuatagĩrĩria rĩu ndehota kũbuatĩria onacio nĩ ciathiĩ. Na nyahũrĩrwo thimũ ĩrwo atĩrĩrĩ, kuna mathabu mataraeleweka, can you come over? Mũthuri wakwa aliniambia sitaenda, anjĩrie ndĩgũthiĩ. Tũkĩnina wiki igĩrĩ kuma ahũrĩrwo thimũ, tũkĩnina wiki igĩrĩ alipigiwa na rafiki yake akaulizwa, "Justo, ni nini nimeona?" Mũthuri wakwa akĩmũria, "Kĩ nimekuona kwa gazeti nini?" Asaekwa kwa gazeti wanted na kampuni. Kazi ulipoteza, mali umepoteza, gari umepoteza, umetoka hosi. Hiyo maneno yote nakwambia 6 months. Hii yote inafanyika within 6 months. Then ngũcoke thutha hanini, rũracio rũrĩa twatwarire mũciĩ, tondũ twagĩtwarire physically mbũri, tondũ twerirwo mbũri cibatiĩ gũtwarwo ciĩ physically. Mbũri ciarĩ mũgwanja kana ithathatũ, asikumaliza 3 months zilikufa zote. Rĩu gũthekera Yes. gũthekera rĩu ndirĩ wa gũtheka rĩ. Nĩ ũgũtheka tondũ wa rĩrĩ, nĩ ũgũtheka tondũ wa rĩrĩ ũndũ nĩ wekĩkire. Tũrĩ gwĩtheka. Yes, ũndũ nĩ wekĩkire, ndũ tũtĩrĩra. Ĩ, tũtiĩrĩra Ngai. Yeah, tũtĩrĩra. Ka ehe. Yes, I'm telling you. Rĩu atuĩka wanted nĩkĩ? Atĩ nyero kwĩna mathabu mataramenyekana nyatia wĩra-inĩ, githĩ ndambĩtwo gwĩtwo akiuga ndegũthiĩ, na uga ndegũthiĩ nĩ tondũ wa rĩrĩ ena machungu, ndarĩ kĩ ndarĩ kĩ ena machungu. Thutha wa wiki igĩrĩ nyaikio ngathĩti-inĩ wanted. Wacha nikwambie, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, "We wanted, fanya hivi, enda nyumbani kidogo." Do you know tulijaribu kutafuta 2000 mzee wangu aende nyumbani, ikashindikana. 2K, 2000 ikashindikana, 2K aende Western ikashindikana. Akiuga imeshindikana, wacha nikae hapa. Tugikara tugikara, wiki igĩrĩ igĩthira, makarau wasamjua mpaka mahali tunaishi. Makarau ndio hao, thigari mũgwanja na mĩtũrirũ. Kũiyĩra gĩtoi. Kwĩyĩra gĩtoi. Magĩũka nyingĩ kũmũbuata, ingĩrwo, "Hapana madamu, si uko na mtoto? We acha hapo, ukiangalia mtoto huyu hakuna mahali anaenda, ako very safe, mupate Kayole." Following day ngithi Kayole ngĩmwetha, ndianamwona. Ngithi village village ndianamwona. Ndacokaga kũmenya kũrĩa arĩ after 3 days. Ndamũkorire na gũkũ railways kwa fraud, kuna ofisi iko na hapo kwa fraud, huko ndiko nilimpata. Mũthuri wakwa nyanyitwo tutire kĩ kana kĩ. Jesus, o hau ũguo nĩ nderirwo, "We madam, shughulika, huyu anaenda ndani." O hau ũguo ĩ, Mungu akaniconnect na jamaa alikuwa hapo Mkisii, alikuwa lawyer. Ona thigari nomo maranjĩra, "Ongea na huyu mtu, huyu ni lawyer, juu tunapeleka mbele, tafuta lawyer." Ngĩaria nake na agĩtĩkĩra, na following day mũthuri wakwa nyathire igoti-inĩ na ikawa amestakiwa kuna pesa imekosekana kazini, sio pesa kidogo, ni pesa mingi, na nĩagĩtuĩrwo, ĩtagwo gũtuĩrwo kĩ. Nĩaheo bond. Nĩekũheo bond, etagio cash money 2 million, cash money 2M, na rũya nĩakĩmũcirĩrĩire wakashuka mpaka 1 million. No mũthuri wakwa aumĩte family wa kũwĩra up. Tondu my father in law ni doctor, my mother in law ni nurse, na hindi ĩyo mũthuri wakwa anyitwo ĩ, hiyo 1 million ilitafutwa na cousin wake. Imagine, cousin, not even a brother, cousin. 2 weeks, 1 million cash money. Akirehe. Akirehe. Koguo mũthuri nĩakoretwo rĩu agĩtwarwo industrial area kitambo itafutwe, ako industrial area na 1 million nĩ arĩ ho, nĩaigĩrĩrwo cash bill na nĩekwambia gũgĩcira e mũciĩ. Ũguo nĩguo mũthuri wakwa ekora na cira maũndũ bado. Wacha sasa nikwambie, yani within 2 years, gatagatĩ ka mĩaka 2, kuma 2015 nginya 2027, everything we had finished. Nduka tukiendia na twendagia athara athara, yani kila kitu ni hasara, kila kitu ni. I can remember, like, hiyo kinyozi ilikuwa worth 1.4 na tulikuja kuuza hiyo kinyozi 300,000, na hiyo 300 kuna arrears ya nyumba. I'm telling you, everything, sio, yani kila kitu ilikuwa venye tu hiyo gari, yani kila kitu ilikuwa inaenda hivyo, mpaka vitu za nyumba, sio TV, sio viti, everything. Rĩu mũthuri wakwa nĩgetha oke kuma ĩ, rĩu nĩ ndona atĩ nyũmba ĩno ya ngiri 35 na mawĩra matirarete mbeca ĩ, nĩ nguma. I had to sell households ndio niweze kumove kutoka hii nyumba kubwa niingie nyumba ndogo, na nĩ ndakinyitire 1 2 3 nĩgetha hote gũkĩrĩha nyũmba ĩrĩa ngũkĩthamĩra. Ĩno yarĩ nene, thamĩre two bedroom, tondũ ĩrĩa yakĩrĩ four bedroom. Ngĩthamĩra nyũmba ya ngiri 18, na ndathamĩra two bedroom nĩ tondũ warĩ onakorwo nĩ ndendi indo ĩ, ndĩnendia ciothe, koguo korwo nĩ indo ciatigara na itingĩiganĩra one bedroom. Kwa hivyo itatosea kwa two bedroom, na hakuna pesa ya kusafirisha hizi vitu siende ushago, hakuna. Unasikia tulitafuta 2K mzee wangu aende nini, ikashindikana. Kwa hivyo hatuna pesa tunaeza hizi vitu zetu tuingie nyumba ndogo, hakuna. I'm telling you, ndendirie indo cia nyumba, indo ndingĩekire mathabu cikinye ngiri ta 300. Ndendirie indo icio ngiri 51,000, indo ta cia ngiri 300, TV, gĩtĩ kĩarĩ ho, dining table ite inyanya, all those things niliuza 51K, na ndingĩka mathabu ndacigũrĩte over 300,000, but nikauza 51K, nikakomboa nyumba na deposit, na ngiuga ni sawa, ngiuga ni sawa na nika accept. Koguo na muthuri wakwa agĩũka arĩhĩrwo cash bill ĩ, koguo oka two bedroom nĩ tuma nyũmba ĩrĩa tũikaraga. And I'm telling you, hiyo miaka 2, 2015 to 2017, twakoretwo tuma four bedroom maisonette ya ngiri 35 to a single room, to a single room ya 5,000, bila kitanda, bila kiti, bila anything. 2 years. Wow. Yes, na ningwĩgie mbũri iria ciatwarirwo mũciĩ nĩ ciakuire. Na kutoka hapo nilikuwa nimekwambia kitambo ruracio ipelekwe kwetu, kwetu hatukuwahi uza shamba. Ndakwĩra, as you speak sahi, my mom hawana mahali wanaweza zikwa, wanakaa kwa my brother sababu walikuwa wasagawiwa shamba. It's very painful. Tondu wao wathire kũ? Iliuzwa. No. Ĩnĩ my parents. Mũgũnda Mendia nĩkĩ? Wendirio maita matatu, na hata ikiuzwa hatukuwa tunaona, mimi sikuwa naona hata hiyo pesa. Na imagine inauzwa wakati mimi niko na shinda. Na ndũraheo Na na kĩ? Ndĩraheo. Mimi I can't explain all this, I can't explain all this, I can't explain. Na warora nĩ wendio, warora gweko gũtirĩ, no kũrendio nĩ tondũ kwĩna gathĩna kaumĩrĩra nĩgetha macobu gathĩna kau, na gũtirĩ no ndũngĩkagĩ. Na hivyo ndivyo waliuza mpaka ile nyumba yenye mimi, the boma, the family boma. Nĩ yendirio. Nĩ yendio. Wa nĩ twagĩkinya 2017 na mathĩna maingĩ, shida ni mingi, tukakura shida, tukatambika. We na mwana waku na Niĩ na ithe. Mwana wakwa na ithe. Rĩu nĩ hakinyire handũ 2017, rĩu mũthuri wakwa nĩ ngũkwĩrĩte nyarĩ na mũrimũ wa cukari, na rĩu nyakinyire handũ tondũ twagĩkontrolage nĩ irio ĩ, Irio ikakuwa nĩ sasa ciaga. Nĩ kwaga irio icio, hakuna. Tunakula cabbage, ugali, na anafaa kukula nini, kienyeji, you see venye wanakulanga. Yeah, so tumeshindwa, sukari wake wa mutwara tondu nginya nyitwo nĩ nginya depression. We nyora, imagine nyũrarokaga ũgathiĩ wĩra o mũico wa mweri, ũgekĩrĩrwo mũcara kana mũtumia waku ararĩ na biathara, ciothe nĩ ciathiĩ, una chochote, mpaka mtoto wako saa hiyo ako kwa nyumba, school fees hakuna. Yes. Cukari nĩ ũkĩmũringe wega. Wa mũringa anyitwo nĩ depression na hakinya handũ erwo atĩrĩ nĩ ithe, fanya hivi kuliko ukae huko tunawatumia tunawa boost na chakula nini, fanya hivi, kunja hiyo sukari tuiangalilie huku nyumbani. Ndamba ndatigwo na mwana wakwa ndĩ kĩndũ, mũthuri wakwa nĩathiĩ, niĩ ndang'ang'ana ndang'ang'ana. Rĩu kuma hau 2017 from a boss nimeenda kutafuta kazi niandikwe, from a boss nimeenda kutafuta kazi niandikwe, na sina shida sababu mimi hujituma na nimelelewa kwa shida, kwa hivyo mimi I can fit anywhere. No muthuri wakwa nyaremagwo kufit, kwa hiyo alikuwa anashindwa. So niĩ nĩ ndandĩkwo, ndandĩkirwo Karen kwendagia nguo, na ndandĩkwo Karen kwendia nguo. Karen kuma fedha una connect gari mara mbili, unafika tao, then kutoka tao mpaka Karen. Mũcara ũrĩa ũraheo ĩ 12,000 na fare ũrahũthĩra kũthiĩ Karen ĩ, what's that? Nothing. But sina option, wacha nifanye fanye hii kitambo Mungu atende miujiza. Muthuri wakwa nĩathiĩ Western, aikara kĩndũ mĩeri 2 acoka. Acoka ĩ mwana nĩtũremire nĩ kũmũtwara cukuru. O mathaa-inĩ roria atĩrĩrĩ, mwana ũcio ĩ na tondũ ndathiaga cukuru ĩ, simurete huku huku, atakura atashimba Na aende shule. Na aende shule. Tutare na otherwise. Yani hakinyire handu wero kaundu ĩ, wero kaundu yes. Mwana agĩthiĩ Western for the first time. It was very painful. Tondu kari miaka igana, let's say kalikuwa 2012 17, let's say 4 years 5, yeah. So nindaigua nindoraga mwana ucio ni munini gukorwo agithie mbali na mimi, so akaenda akaingizwa shule na ikakuwa hivyo. Hindi ĩno ekũu ĩ, mũthuri wakwa nĩathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩka nĩ mũrimũ wa cukari na nĩatuĩkĩka rĩngĩ athiĩ Western. Ndatigwo ndĩ wiki, mũthuri wakwa nĩathiĩ na athiĩ nĩaikarangire. Arabu hena ũndũ wokire ũkĩnihit vibaya rĩrĩa mũthuri wakwa mena mwana na kũu Western ĩ, nĩ hakinyire handũ ndĩrahũra thimũ nĩgetha njarie na mwana. Hakinyaga handũ ndahũra thimũ mũthuri wakwa akahoria, hakinya handũ ndahũra akahoria. Mũthenya ũmwe nĩndamũririe atĩrĩ, kwa nini unakatanga simu yangu nikipiga? You know what he told me? Anjĩrire atĩ ithe, father in law, atakangi mimi nikiongea na mtoto. Yes, mi hakuna chenye nimefanya, hakuna mtu nimekosea, lakini juu tuko na shinda nimeambiwa I don't know. No reke ndigĩkwĩre ũrĩa ndacokire kwĩyũrĩria, my father in law nĩ watwaraga mũthuri wakwa kũ? Kwa andũ ago. Kwa andũ ago. That means rĩrĩa onire, rĩrĩa ndacokire mũirĩtu ũcio, I think kuna venye aliona huyu rĩu nginya relationship yakwa na daddy in law, mimi sio mtu tena, akaanza, you see, kwa hivyo ataki niongee na mtoto. Hiyo kitu ilinikasirisha. Nyingi king'ang'ana na mũtũrĩre, nging'ang'ana na mũtũrĩre, and come 2017, hiyo tu 2017 kitambo haijaisha, mũthuri wakwa arona kũu Western ĩ, hena customer enjagĩrwo kĩnyũthi gĩakwa. Rĩu tũtikĩhingire mawĩra makwa mothe. Hena customer enjagwo kĩnyũthi gĩakwa mũndũ mũrũme, na he called me. Nikamuuliza namba yangu amepata wapi, akaniambia nimepewa na one of the kijana wenye walikuwa ananyoa. Tondu huyo kijana alimuexplainia what happened to mama Manu, so he had to reach me. Na akĩhũrĩra thimũ na akĩnjĩra no ende kũni meet, we talk. A gentleman. Na nikaenda. Tukaongea, tukaongea, akaniambia pole sana, akaniambia mimi I will support you where I will be able. Ngĩigua hau ngĩamba ngĩigua taiguo ngoro. Jafari Ĩĩ, nai. nĩ tondũ wa rĩrĩ ndĩ na thĩna. Yes, na mũndũ nĩoka akwĩra atĩrĩrĩ, Mũndũ wĩna thĩna gũtirĩ mũndũ atangĩta maitũ. Hai, ai, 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 ndutige. Rĩu nyoka njĩra mimi nitakusaidia mahali nitaweza. Ndakĩmwĩra ni sawa. Hebu nikuulize, utasaidiwa bure? Utasaidiwa bure? Aman atakusaidia bure? Na uko na kitu unaweza peana. Exactly. No way. Tukaenda kitu wiki mbili. Kũ? Sasa si asa niambia hivyo. Ĩĩ. Koguo nĩtũraranĩria na thimũ rĩu. Miamkaje? Gũkũ How's nakuo the kũharire? going? Kai, nginya kũrara nĩ ndĩrarara na ng'aragu. Niĩ ndatigĩirwo kũrugaga gakima na strong tea. Na nikasema najua ipo siku itakuja. Rĩu rĩ, no mũraria, No no akĩmwĩra niĩ tũraria. ndarĩa ngima na gaturungi. Ĩĩ. After 2 weeks nyanjĩrire nyarenda tucemanie na chenye tunakutana sio kingine. Ni nini? Nĩ kwandũrana. Exactly. Nĩ ũgũthiĩ? Nĩ ngũthiĩ. Tondũ ũkĩrĩ na thĩna. Nitaenda. I went. I went. Na nĩ ndathire na huyu mtu nimeenda kukutana na yeye, not that namutaka, not that tuko na, mi siwezi sema hiyo ni relationship, but since Ĩtagwo alitamuka, convenience, eh. since alitamuka nita Atakusaidia. Nikaona ni sawa. Mimi I went. Tukaenda tukalala na huyu mtu. Nĩ ũkũrĩa kĩ? Nĩ warĩire kĩndũ? Nĩngwĩra kĩndũ. Warĩire kĩ? Na Njĩra. Ũkũrũmaga tũmwana itũ. Kagũkũ? Nĩngũrũma kanyamũ we. We. Nĩ ũgũkunda kĩndũ? Of course, kwani ndarĩire na ngĩnyua. Ya. Aca warĩire gatũĩ, warĩire kagũkũ. Kagũkũ nĩ ndarĩa. Ngĩnyua kawaini. Nĩ ũndũ wa gwĩka surgery. We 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 we. Wow. No njũre atĩrĩ, mũndũ arĩa ngima na turungi onete ngũkũ na ngwarana. Yes. I was in for it. Nĩ gũtheka ũratheka. We tondũ kwĩrwo nĩ promotion nĩ ihenya. We we nĩ ihenya mbio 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 mbio. Ĩĩ. Tukaenda, I slept with this man na ndi hĩndĩ ĩyo mũthuri wakwa arĩ Western na mwana. Yes, ndigũkũrĩte Western. Na rũcinĩ mũthuri ũyũ akĩnyumagaria ĩ kuna ciugo anjĩrire na ndacokaga kũmenya ũramanicaga baadaye. Akwĩrire atĩa? Anjĩrire, "Welcome to my world," and I was like, wow. Ũkiuga nĩ ũgũtonga rĩu mwana witũ. Ĩĩ, nĩ ndatonga. Nakũhe Nĩ ndona kĩndũ? ngĩtonga. Nyahire 5K, sitawaisahau, 5,000. Wathandũrirwo ũkĩheo ithano. Ndathire ndĩcirĩhĩte nyũmba tondũ kanyũmba karĩa ndĩikaraga karĩ ka 5500, koguo ndathire ndĩhĩte nyũmba, koguo na irio ndagũra, no nĩ ndona oka, nĩ ndona harona kaũndũ gekĩka, no nyakĩnjĩra, "Welcome to my world." Niĩ ngĩciria nĩwe nĩ wendo ritarĩ ndĩtaino. Rĩrĩa nderire ũguo ĩ, ngĩthiĩ ngĩikara kĩndũ wiki ĩmwe igĩrĩ tũtianahũthĩra protection. Yes, ngĩambĩrĩria kũigua ndĩna infection, koguo ngĩambĩrĩria kũthiĩ chemist, ngetia ngaigua ũrĩa ndĩraigua, ngaheo tũtawa, ngathiĩ nganyua thikũ igĩrĩ ithatũ, ngĩigua nĩ gwaturia. After thikũ cigana kaũndũ, ũndũ ũcio ũgacoka, ngathiĩ ngaheo tũtawa. Ndathiaga chemist ĩmwe ĩrĩa ĩ hakuhĩ na kũrĩa ndaikaraga, nginya mũndũ ũcio akĩnjũria atĩrĩrĩ, "Ai, hivi venye unakunywa ndawa, hapana. By the way, hebu nikuulize, mara ya mwisho kuangalia status zako ilikuwa lini?" Hivyo ndivyo aliniuliza. Nikamwambia like miezi 8 iliyopita. Akaniambia, "Eh, miezi 8 ni mingi, unaweza taka tuangalie?" O niĩ na kierere yangu, why not? Tukaenda kuangalia, nikaenda kupimwa HIV. Yes, rĩu nĩ after after gũkomanya na mũthuri ũyũ mĩeri 3 nĩ yathira, nĩ rĩu ndakĩrwo kana no ndĩkĩrore status ciakwa, na nĩrĩo ndathire kũrora status ciakwa and the results, too bad. HIV positive. HIV positive. Jehovah. Yes. Welcome to my world. Wow. Yes, welcome to my world. So this welcome to my world ilikuwa ni world ya kukunya ndawa ama ilikuwa ni world gani? Hapo ndipo nilikuja kujua alikuwa anamaanisha nini. And do you know that man, up to date, he never helped me again. Ni elfu tu tano zenye nilipewa. Ũndũ ũcio nĩ ndawoire na Kai ũkuoya ũndũ ũcio, ũkuoya atĩa mwana witũ? Niĩ rĩrĩa nderirwo ũguo ĩ, twathima ya mbere yathoma yathoma positive. Ũcio akĩndora, ũcio ũcio huyo daktari, huyo the chemist man akĩndora, akiona andora ndĩ mũgima venye sasa unaniangalia, niko very healthy and Ona ta rĩu ũguo ũkĩrĩ beautiful mũno. Thank you. So beautiful. Yeah, thank you. So akaniambia, "Staki, wacha tufanye ya pili." Imagine, wacha tufanye ya pili. Ndekwenda kuconclude haraka haraka, tufanye ya pili. Tukafanya, positive. Njireke ndigikwire. Ngai Jesu. Akinjira ati, "Unajua ina happeningi, it happens, ni watu wengi." Oh, akinakwambia sikuwa nasikia chenye anasema, kichwa ilikuwa inaenda hivi. Hai. Na akihe kanoti, akinyandikira namba yake ya thimu, akinyandikira thibitari ira nguthii nigetha mbie kunywa ndawa. Mi venye nilitoka hapo, paper nilitupa. I was not ready. Hey, I was Jehova, not ready Jehova. kukunywa ndawa mpaka nikufe, yani milele nikunywe ndawa kila siku. I was not ready. Mi nikatoka. Mzee wangu sasa atakuja kutoka Western oka ĩ, rĩu nĩ tondũ wa cukari, nĩ tondũ wa cukari, mũndũ ena cukari anganya akoragwo ayuko active sana kwa bed, by the way. Ĩĩ, nĩ sometimes nĩ yũragaga. Alafu because of hapo nyuma nilikuwa nakwambia kama hiyo 2014 tuli have just mara Maũndũ moja. nĩmakuĩte. So maundu macio akuwa nini sana nayo. So wakati alikuja tukakaa, na ile wakati yenye aliuliza hii maneno anataka, nilishindwa nitamwambia nini. O nyingi mwira atĩ, "By the way, umekuwa mbali na mimi, nimekuwa mbali na wewe, na feel ni vizuri kwanza tuende tuangalie status zetu." Akinjuria tarĩrĩ mwena ni vizuri, let just go na tuangalie. Akinjuria nĩkĩ weciria ũndũ ũcio, ngĩmwĩra ĩhi ngoretwo ngĩthĩnio nĩ rĩu nĩ si already na njua. Already you Ĩĩ. we nĩ ũĩ. Ngĩmwĩra ngoretwo ngĩthĩnio nĩ infection ĩ, why can't you just go na tuangalie, sababu nimekuwa nikiambiwa na nimekuwa nikinunua ndawa niangalie status, so nikaona ni vizuri tuende tuangalie. Akija, "Ah, hakuna kitu kama hiyo." Do you know, tulikaa tukakaa miezi kidogo, ndi ndetigĩra kũnyua ndawa. Nilikataa na nĩtwokĩra tũgĩkomania na mũthuri wakwa. Yes, nĩtwakomania na mũthuri wakwa, ndi ndetĩkĩra kũnyua ndawa, ndi mũrwaru. Na siku tu cikasonga, mũira ninĩte mwaka ũmwe ĩ, o niĩ ngiuga enough is enough. Ngiuga ngwĩtwara thibitarĩ kana chemist, thiĩ thimũ njuke na results, nikuje nazo sasa kwa nyumba. And that is what I did. Nikaenda nikapima, nikakuja na results, nikamwambia, "Mimi nilienda, nimekuwa nikikwambia twende ukakataa, here are the results." Alikuwa agire ũndũ angĩnjĩra, akĩhana ta angĩringĩka, akirire wiki ng'ima, yani alinyamaza wiki mzima. Ni ile tu tunapika chakula, nampea anakula, mi naenda kazi, namuacha, nakuja napika. One week, na kutoka hapo after one week, 2 weeks, mambo tu ikaendelea tu kama tu normal. Mi sikuwa naelewa hii maneno yote, mambo ikaendelea tu kama normal, no nĩ twaikarangaga mũno tũgĩgacemania nake kĩmwĩrĩ. No reke ndĩgĩkwĩre, mwaka ũgĩũka kũthira, hakuna mtu mwenye aliniambia niende hosi nikachukue ndawa. Ndokire ngiamba ngĩhĩnja. Mimi kitambo venye tu unaniona, I used to weigh 73 to 74 kg. Sasa ilifika mahali nikapoteza kilo within one month. Ndio nilidiscover navaa nguo zinaanza kuteremka. Nilienda kukanyanga kilo, ilisoma 54 kg from 73, 54. 20 nĩ ciathira. Simeenda nakaa aje sasa, simeenda. Then unaona hii ngozi yangu, yani ungeniangalia wakati unge, yani hata ungependa kunikaribia. Riu ndagiaga ndagire indo ta tuthethimo, nona maciringi uria makoragwo mahana, maciringi macio ĩ ikorwo ihana ta tuthundo thundo kithiũrũrĩ. Ukifanya hivi, hiyo nini ilikuwa inaachwa ikitoa maji, koguo niguo ndahanaga moko. Ũkĩona haha nĩ No gũkua. Ũthiũ ngiona nĩ ngũkua. Ũgĩthiĩ ũkĩambia Mi kũnyua ndawa. Nikaenda kwenda nika riu andu manjiraga, "Ai, hii ni skin disease, enda tu kuna hosi iko fulani mahali fulani." But mi najijua. Nikaenda. Rĩrĩa ndathire gwa kanjũ taũni gũthondekwo ĩ, of course lazima kwanza upitie wapi? Kupimwa ukimwi. Kwa hivyo mimi hata nikiandikiwa nikapimwe, najua venye ni na ngioya karatathi na ngithi na ngithimo. Sasa hata huyu akiniambia uko HIV, sikuwa naona kama ni big deal. Nikaulizwa, "Are you ready kukunywa ndawa?" Nikamwambia niko ready. Hapo ndipo ndakwĩra ngiuma mũrango-inĩ ũcio niliamua nitakunywa hizi ndawa because of my child. Yes, nitakunywa hizi ndawa. Na kutoka hiyo siku mpaka leo hii, ndawa na kunywanga exact, exact time nakunywa ndawa zangu. That's why niko venye niko. So within no time hiyo ilikuja ikiisha, as in the nini, ngozi Ĩrĩ nĩ ilikuja. mwaka ũrĩkũ? Hiyo tũraria ũhoro wa 2017. Hey, ũrakĩoneka ũkĩrĩ sawa mwana witũ. Ya ni Ona ũrĩa gũkuo ndingiuga ĩ. gĩkuĩte wega. Jehova, Jehova Ũrĩa Ngai. ndingiuga nĩ rĩrĩ, mimi nakuanga tu nĩ nyonaga nĩ ngoragwo na favor ya Ngai. Kuna venye tu Mungu Amenivalisha neema ingine tu, unaona. So muthuri wakwa riu nyokire mwana nyambire gutigona na kuria uguo, na ikawa sasa anakuja akienda, anakuja akienda. Rĩu twaingĩra 2018. Nĩ amenya wĩ mũrwaru? Nake rĩu nĩ mũrwaru? Muthuri wakwa akuire atarĩ mũrwaru. HIV. Hiyo niyo kitu nilishindwa ni nini. Mzee wangu Kwĩ andũ akikufa, kwĩ andũ matagĩaga. Akugonjeka, akuwahi gonjeka, alikufa kama hana HIV. Yes. Acoka gũkua rĩ? Niegũkua 2019, na before akuĩte ĩ nĩ nduma nja ya kĩhiko ndagĩra kĩ mũrimũ. Toka 2018 rĩu aroka agĩcokaga Western, agoka agĩcokaga Western. Saa hiyo niko peke yangu, nikapatana na mtu mwingine. Hĩ, ĩno thabarĩ nĩ ĩraihire. Thabarĩ nĩ ĩraihire ĩno. Ngĩcemania na jamaa ũngĩ ũcio rĩu nĩ wa gwitũ mũciĩ. Twacemania nake ĩ, ndirikanaga aumĩte TZ, tondũ arutagĩra wĩra TZ, akoretwo oka gũkũ Kenya. Na nĩ mũndũ intimate, ni intimate. Na rĩrĩa okire akĩninga itherũ. Na hĩndĩ ĩyo nawe dry spell ndĩkũgiire? Ona ti dry spell nĩ thĩna. Mimi siwezi kwambia ni dry. Iko lakini hainisumbui. Shinda ndio inanisumbua. Koguo mũndũ ũyũ nyoka twa nĩ mũndũ wa gwitũ mũciĩ, no nĩ tũtirĩ na namba, tuonanĩra Facebook. Hey Judy, mwe bura bura bura, twacenjagia namba. Why can't we just meet and we have a cup of coffee? Na to nĩ mũndũ wa mũciĩ. No nginya ũthiĩ. Exactly. Na ũcio nĩ age mate. Alafu ĩ, nĩ ndakinyĩte handũ mimi ni yule mtu, mimi by the way najua tu mahali nakaa na kwetu nyumbani. Mimi kutembea sijatembea, sio Naivasha nasikianga Vasha, sio Nyanyuki, mimi sijatembea by the way. Ni yule mtu tu niko tu hapo. Koguo nĩndakoretwo ndakinya handũ ngĩigua atĩ no nyende gũthiĩ kuma Gwĩcera out of cera. Yeah, out of Mbũri ĩno nyũmba. ĩtũraga ĩhingũrĩtwo gĩcegũ Exactly, ndĩambe mami yume. ndatũrĩte nyumba, kazini kwa nyumba, kazini mpaka Sunday, the whole Sunday ilikuwanga inaisha nikiwa kwa nyumba. So Agwĩta ũgĩgĩthiĩ. nĩanjĩta na nĩ na nĩndathiĩ o hathi Karundi, twacemania ĩ, twacemania kĩhwainĩ na nĩegũgĩtia niĩ ndete irio ngwarana. Nĩ ũkũrĩa kagũkũ? Twambĩrĩrie hau. Nĩ ũkamonja? Nĩ ndamba ndagũrĩrwo kagũkũ. No kagũkũ gaka nĩ ndakeirire, ndagũrĩrwo kagũkũ kanini. Na kĩrĩa ũrahera nĩ kĩnene. Ehe, ona tũtirĩ kũu atĩ kũneana kĩ kĩ, ona ndionaga. By then ndionaga kana no hakinye hau. Ũyũ mũndũ wa gwitũ mũciĩ. Hatirĩ ũndũ ta ũcio. Nĩ ta mũrata ĩ. Hatirĩ ũndũ ta ũcio. Ningĩ ngũkũ ngwarana ici. Nĩ ũkũringa ũkũkũna cigana? Igĩrĩ. Niĩ ndakũna igĩrĩ ngĩhana ta ndate mbaũ kidogo. No ndingiuga nĩ ndemenyaga. Ndingiuga atĩ nĩ nderigirwo, no nĩ ndemenya. Kila kitu ikifanyika nilikuwa naelewa. Gũgĩkinya thaa thita cia ũtukũ. Alafu huyu jamaa, si unasikia mimi sina, niko kazi Karen, lakini Ndũrĩ na mbeca. Ndirĩ na mbeca. Koguo nĩ ndamwĩrire ta atĩrĩrĩ, ndũmĩra fare. Akĩnjĩra, we ũka wona wakinya ĩ, ũkinũka nĩ ngũgũco. Enda was 200 mara ndarĩ namo ĩ, wacha tu niende, I never know. Nikaenda. Kwa hivyo imefika saa 6 niko tu na 200 kwa mfuko, na hiyo wakati nitatoka nje, lazima nitafute kabu. Niko na pesa ya kabu? Sina. Jamaa anjĩrire atĩrĩ, twethe kanyũmba ĩ, tũkome ĩ, nĩ ũkaroka kuma ba rũcinĩ tene nĩgetha ũthiĩ wĩra. Na ngĩona ngai na idea. To ona kĩrĩa ũngĩetigĩrire kũgĩa already wĩna kĩo. Exactly. What are you fearing? So, mi nikaenda. Nĩ ũkũmwĩra ũrĩa ũhana? Sitamwambia. Kaĩ ũgũrũkaga? Sitamwambia. No nĩ ndĩranyua ndawa rĩu? Na mũndũ ũranyua ndawa ndangĩgwatio ũtarĩ. Exactly. Hau nĩho ngũkĩte rĩu, no nĩ ngũka hau thutha-inĩ. Koguo nĩ twacemania nake na ika happen bila sindi bila nini na mwana wene nĩ egũkena? Ai, wega takĩ. Nĩ ekũrarama? Ĩĩ. Kiwe manduge. Haya, ni ime happen wakinya rucini ngimwira we mimi acha niamke niende kazi. Akinjira sawa, we koguo ĩ, we thiĩ mwĩrĩ ũkinyĩte stage ĩ, nĩngũkorwo ndagũikĩria fare. Ngugi mpaka leo sijaiona hiyo fare. Na mũndũ ũcio nĩ wa kwanyu? Nĩ wa gwitũ mũciĩ. Ndianona fare. Na ngĩthiĩ niĩ ngĩhara ngĩria na ihenya, sitawaisahau. Ndakora ndarĩ na magana macio. Koguo 200 nĩmo ndakinya namo mũciĩ, ndaikaraga by then ndarĩ 44. Ndakinya nyũmba, ndethamba, ndathiĩ nginya taũni, Koguo na fare ya kundwara Karen riu ndi, do you know that day ndathire ngikora muthigari wa traffic hau uguo ngari cia Karen ikuagira, ngimwira naenda Karen na sina pesa, nimetoka Githurai 44 sina fare, alinipea 100 muthigari, na indi no umite umetoka kwa manaume. Ũraire ũgĩteremwo. Ĩma. Ne ũkũinamania ũcio. Wega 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 wega. We, wega wega. Na nikasema hata sitampigia simu, si anajua venye alikuwa anastahili kufanya. Nikasema sitampigia simu. Mimi by the way, I will keep on saying this, mimi ilo mtu wa ndiwe maka mama nginya umuthi uyu ndiwe gwitetera. So I was like, ni sawa tu, it's okay, ni sawa. Wiki igithira ĩ, ngĩambĩrĩria kwĩra ngoro, yes, na ngigua we asa, wacha ni niende niangalie venye mambo inakaa. Nikaenda nikanunua kit kwa chemist, nikakuja nikapima pregnancy, ilisema niko na mimba, pregnant. First man ugonjwa, second man mimba. Do you know what I said? Nimefanya abortion mbili za my own husband. Now hii ni mimba ingine, ni mtu mwenye sijui, as in ni mtu sasa nitamuita aje in my life? A stranger in your A life. stranger in my life. Nimembeba mimba yake. Do you know what I said? Nilisema I will not, I will not, I will never abort. Nilikuwa nimesoya, I will never abort again. Kwa hivyo nitalea. Hizo ones sikakuja and I was like nitalea. Yes, nitalea. Haikuwa rahisi but nikasema nitalea hii mimba. Na nikalea mimba. Mzee ako bado Western, alikuwa anakuja anaenda, anakuja anaenda. Kumbuka bado ako na kesi inaendelea. Rĩu rĩ, nĩ wagĩa nda? Nĩ ndagĩa nda. Na mũthuri e mũciĩ. Na mũthuri e kwao mũciĩ. Na nde kwao mũciĩ nĩ tondũ wa kĩ kana kĩ, nĩ tondũ ũrĩa mwĩrĩ ũramũtwara. Rĩu nimeamua. Nĩ aciari ake nĩ warwara? Hapana. Nderire mũndũ. I don't think so. Yes. Koguo niĩ ndagĩa nda, nimeamua kulea. Nilifanya abortion mara mbili na nikaswear sitawahi fanya tena. Rĩu rĩ, nĩ ũgũkua ihu rĩrĩ? Nĩ ndakua ihu. Rĩu ndakua ihu ĩ, by the way nyaikarire agĩgoka kuma Western rĩu, okire ndaĩ nene. Yarĩ almost 7 months akikuja. Nĩ amĩonire? Rĩu ĩ, nyahũrĩra thimũ tondũ nyetĩkaga nyathiaga gwĩtĩka igoti-inĩ. Nyahũrĩra thimũ akĩnjĩra nĩaroka. Nake rĩu nĩgetha ahũre thimũ anjĩre nĩaroka ĩ, endete rĩu gũka tondũ nake nyaikarire mũciĩ, kuna venye alikuwa amepromisiwa tondũ kũu nĩ marĩmaga kahũa ĩ, koguo nyerĩtwo atĩrĩrĩ, wona bonus ciauma ĩ, nĩekũheo ta ngiri igana rĩmwe, twĩbange ebange, tuanze tu maisha mahali popote pale. Na akĩrĩ sawa na ũguo. No rĩrĩa bonus ciaumire, akĩũria, akĩona kwĩna tu project tũrekwo mũciĩ. No ndaheirwo. No ndaheo, ndanaheo, na nyoria erwo atĩrĩrĩ, ona mbeca itiruma cikwĩra cirĩ, na icio nĩ rũni tũroire, to mekĩraga nyũmba tiles. Na nyũmba ĩyo no ithuĩ twakire, no tũtanakorwo twekĩra tiles, rĩu mekĩra tiles. No hau rĩu akĩgĩa na ciũria nyingĩ, akĩrigwo atĩrĩrĩ, mwoe rũni mwĩkĩre tiles. Handũ ha mũne niĩ thiĩ ngambĩrĩrie mũtũrĩre. Koguo hau nĩho rĩu okire kunjijazia ya kwamba tenda wema nenda zako, usitende wema ukidhani utatendewa wema na wenye umetendea wema. Koguo rĩu ona agĩũka Nairobi endaga rĩu gũka rĩu gũsettle, ataki mambo ya nini ya wazazi wake, ataki mambo ya nyumbani, anataka sasa tukuje tujipange tuone venye tunaweza grow tena. Koguo nyahũrĩra thimũ nyaroka, na rĩu hĩndĩ ĩyo nĩndakorwo ndauma Karen wĩra, rĩu ndĩ imenti. No amwĩrire nĩwatuĩka pregnant? Ndikũmwĩra, ndikwenda kumsurprise kwa simu, but now anakuja mimba isafika huku, but anakuja. Koguo ndakorwo ndauma wĩra Karen, thaici ndĩ town CBD. Koguo nĩtwarĩkanĩrie kũrĩa tũgũcemanĩria o hau ũguo imenti hau ũguo. Akĩhũrĩra thimũ akĩnjũria wĩ ha, ngĩmwĩra ndĩ handũ hana, nĩho ũrũgamĩte ĩĩ. Agĩũka anyoneire ndĩ ta haha nake e harĩa. Of course aka notice I'm pregnant. Ndonire arora thĩ agĩũka, ona ndekũnguhĩrĩria, ona ndekũngeithia, arũgamire handũ ta harĩa akĩnjũria atĩrĩrĩ, mama Manu, hii ni mimba. I felt. Okay, sijui niseme I felt for him ama I felt. Nĩ ndaiguire ndoro nĩ hinya tondũ Nindaiguire ndonire ndamuhitiria, but now nifanye nini? Asa Mutionanite nake mbere ĩyo? Asa, hiyo ni mimba na ningiriko nyata ngumucokeria. Machozi tu ilitoka na akapinduka akaenda. Akunisalimia, akuniambia chochote, alipinduka akaenda. Arĩ na kambagi mũgongo, koguo no ũkorwo hau harĩ na nguo igĩrĩ ithatũ, koguo alipinduka na akaenda. Hiyo kitu ilinihit, but Ona mutiageithanirie? Tutanageithania. Agĩthiĩ, twaikara wiki ĩmwe ĩ nĩrĩo ekũhũrĩra thimũ. That means ndanathiĩ mũciĩ, athire rĩrĩ nona mwanake ũrĩa amũtwarĩte gwitũ mũciĩ the first day, ũrĩa mũrata wake ũcio nĩwe athire gwake na anga magĩthiĩ, anga marangia ĩ nĩ akĩmwĩrire, "Huyu ni bibi yako, ili happen bura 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 bura, maybe forgive We her." ndwamuhũrĩire rĩngĩ? Aca, rĩu ngũmũhũrĩra ndĩmwĩre You are atĩa? guilty. Exactly. Ngũmwĩra atĩa? So after one week nĩ ekũhũrĩra akĩnjĩra nyarenda tũcemanie, na tũgĩcemania nake agĩũka akĩhe mathĩna ma mũciĩ, as in amejionea nini nyumbani. Aki alikuwa very down. I felt for him and I was like, "Sasa nifanye nini na isafanyika?" Do you know what he said? "I'm ready taria huyo mtoto." Imagine, sio wake, but now the circumstances, the situation ilimbindi wacha kumbali, tondu riu I think onire no kwĩ niĩ angĩũrĩra mũciĩ akukariki, yani aliona tu ni hapa tu. Na imagine chenye hata ilikuwa inanimaliza nguvu kabisa ni hii, ameona tu I'm the only person mahali anaweza kuja atulie na mimi, amenipata nikiwa nje. I felt That's so disappointing. I felt nakuwa na otherwise. No gũtirĩ ũndũ nawe ũngĩekire. Exactly. I'm telling you. So tukaamua kukaa, ngiruta mweri wa kanana, mweri wa kenda ũgĩũka gũkinyĩrĩra ĩ nika sasa nikasimama kazi juu nisachoka, niko karibu kuzaa. Rĩu asa kuja rĩu na rĩu nĩ twathama Gĩthũrai, twathiĩ o Kayore. Kayore nĩkuo twathiĩ kwambĩrĩria maisha upya. Na we nĩ aramenya wĩ HIV positive? Yes, sahi hata asanjua na kunywa ndawa, si nilisaa nini. We nĩ aramenya, we nĩ aramenya ti mũrwaru? We I think alikuwa anajua sababu hiyo mambo ame sukari imeenda juu, si alikuwanga anaenda hosi. Kwa hivyo I think alikuwa anafanywa, unajua siku hizi ukienda hosi, even then unapimwa pimwa, lazima upimwe hiyo ugonjwa. So I think alikuwa anajua ako safe, something like that. Rĩu nyoka nĩtwathiĩ na mbere na maica, mwana namba nyamba gũtiga gĩcagi, no nyoka aiyũrĩtie oka mahĩtanĩtie na aciari make. Ndio akikuja niliangalia simu yake nikapata namba ya baba yake, baba ya mama, namba ya mama yake amefuta. Hakuna namba za wazazi wake kwa simu. Imefika hapo wamemdisappoint, yani people, they have disappointed him. Sasa ana namba zao. Rĩu andũ othe rĩu we ndũwe hope na rĩngĩ na we ndwa disappoint. Exactly. Aki, just niambie tu mwanaume alikuwa amefika wapi? Yes. So nĩ hakinya handũ rĩu nyandicide nginya kuoya mwana. Aciari nĩ maregana na mwana, mendaga ikare mũciĩ, no we nyandicide kuoya mwana. Abangire na brother yake. Brother yake nĩ mwalimu wa university e Kakamega, aciari meku Kaimosi, koguo makibanga athiĩ oe mwana atue athiĩ gwake. Hivyo ndivyo alifanya. Inyo ũramenya mwana ũcio aikirio ngari-inĩ kuma Western nginya gũkũ e wiki, tondũ nginya fare gũtirĩ ya wa to and fro, you see, hakuna. Ũgĩthiĩ ũkĩmweterera? Not even me, him. Akamngoja tao, akamchukua. Sasa, sasa tuko mimi, mtoto wetu na baba yake. Na depression yamukinyĩtie handũ rĩrĩ ambĩrĩirie nginya kwĩyaragiria wiki, akaugaga wanajua niliwasomesha, nikawajengea, sasa mimi ni sawa tu. Akeraga mwana, "Manu, ujue una guka, una soso, hapa ndipo nyumbani, una gĩcagi, just tell me." Alikuwa amefika hapo. Sasa I think depression sasa ilikuwa imefika kiwango ingine, so alikuwa anaongea hivyo. By the way, ungepata tu akiongea tu negative, depression ye igũrũ na mwana nyoka, na tũgĩthiĩ na mbere na maica. Rĩu nĩ hakinya handũ ha kũheo mwana, imefika mahali nipewe mtoto. Niĩ ndathire thibitarĩ ĩrĩa twathire ĩ nĩ some, let me say, walking, when walking nĩ handũ ũngĩ spend like 20 minutes walking. No ndĩrakwĩra ndathiĩ ndaheo mwana. Mimi ni mtu wa CS, the two boys, na CS, ukifanywa CS unaendanga nyumbani na 4 days. I'm telling you, the 4 days ikiisha nikapewa ruhusa ni kwenda nyumbani, tutire nginya mbeca cingĩkomborwo na ngari. Do you know I walked miguu kutoka hosi mpaka kwa nyumba? I walked mahali unaweza tembea 20 minutes, nilitembea 6 hours. Hakuna pesa. Niĩ ndaheirwo iburi nĩo ndathiaga ta mũtirima, nake kĩhĩ gĩakwa gĩgĩkua mbagi ya mwana na kĩraĩ, nake ithe agĩkua mwana. Niĩ ndathire ngĩkinya mũciĩ thutha wa mathaa 6, mwana arĩrire, but Mwana nĩ kwĩrwo mogithagia? Ĩĩ, rĩu nĩ ngũka hau. Nĩ ngũka hau. Rĩu koguo mwana nĩ ndaheo na nĩ ndainũka, mbeca gũtirĩ cia ngari, nĩ ndakinya mũciĩ. Rĩu mwana ĩ, okay, sisi watu wenye wako positive, ukikunywa ndawa zako vizuri inafikanga mahali uwezi, like now siwezi hata kuambukiza. Yes. Na thaa icio na tũngĩthiĩ gũthima yako ikisoma negative, yangu bado itasoma negative. Nĩkĩ? Tondu you are faithful to your medication, as in the nini, the virus simekuwa surprised, as in Suppressed kabisa. Suppressed kabisa. So asiesi now mimi sasa nikipima I'm negative, you are negative, but mimi najijua. Kwa hivyo hapo tujichunge sana, tondu turithiaga ugasemenya na mundu na imagine, acha nikwambie, unaona watu wenye ni wagonjwa au ndio wanasemanga situpime, situpime, cause they know themselves, lakini uzuri hawezi kuambukiza. Hiyo ni kitu na watu wanastahili. Ũngĩndara atĩa mwana witũ? Eh, Mbere ya ndĩte kagũkũraga. Okay, me what I can say, like me, Judy, I'm very cautious with what I'm doing. I'm very disciplined with what I'm doing. Umenya atiriri, nĩ twĩragwo nginya thibitarĩ nyarĩa matũheaga ndawa atiriri, ũngĩkorwo wĩ active na sex, you may not live long ukiwa HIV, nĩ tondũ wa rĩrĩ, nĩ gũthiĩ ũgacemania na tũ haha, ũgacemania na tũrĩa hiyo kuokota huwezi enda mbali. Kwa hivyo mimi kama Judy, I'm very disciplined. Then kitu yenye iko ni kwamba mimi venye niko siwezi kuambukiza. Hiyo nao ni sure bet, najua na nimethibitisha mahali siwezi ambukiza mtu mimi. Kwa hivyo wakati unapopata mtoto ũragio nĩ ũkuongia mwana kana ndũkuongia, hena option igĩrĩ. Ukisema utanyonyesha, kuna ndawa unapewa. Mtu mtoto anastahili kukunywa ndawa for 2 good years kwa ndawa, na akizaliwa after 6 to 8 hours ndio anapeangwa the first dose, na kutoka hapo ukipea mtoto wako ndawa vizuri venye nastahili. My son sahii ako 6 years na ako negative, na nilinyonyesha mwaka 1 na miezi 2 nilinyonyesha. Yes. So maisha ikaendelea, mwana ni aciaro, na ilifika mahali mpaka akasema mpaka the surname nataka isome yangu. Ndivyo mzee wangu alisema, nataka surname isome yangu, na ndivyo ilikuwa. So nindagĩa mwana. Rĩu mahinda ma ndagĩa mwana nyahinyĩrĩrĩka biũ, tondũ nyarona nĩ batiĩ kũrĩa, gũtirĩ na irio cia kũrĩa, hatirĩ mũndũ angĩtũteithia. Life was that tough. But anaona tu ni hapa tu, hakuna mahali pengine, ni hapa tu, hapa tu. So nyandorire kindu 3 weeks, na wacha nikwambie, huyu mwanaume alikuwa na secrets zingine nilikuja kujua akikunja kufariki. Na uririkane nigetha oke nyokire akinjira atiriri, nigetha abute namba ciake cia aciari thimũ-inĩ yake ĩ. The dad alimwambia, unaona venye umeenda, enda, kitu ikifanyika usirudishwe hapa, upelekwe Lang'ata. Ĩni ũramenya after those ones, mũthuri wakwa ndananina mĩeri 6 atakuĩte, akumaliza 6 months alikuja akakufa. Sasa before akufe, mimi nilikuwa najua mother in law hakuanga the biological mother, alikuanga step mother, na nilikuwa najua hivyo, lakini nilikuwa naambia na mzee wangu biological mother wake alimuacha akiwa mtoto wa kunyonya, kwa hivyo amelelewa na shosho, not even step mother, amelelewa na shosho. Hivyo ndivyo mzee wangu alikuanga ananiambia. But wacha nikwambie, Mungu akisema leo ni leo, ni leo. Kwa hivyo ilifika mahali muthuri wakwa akĩambĩrĩria kwĩcũrania atĩrĩrĩ, no ngorwo hena mũndũ ndahĩtĩirie, ona hena mũndũ angĩkorwo ahĩtĩirie, anataka kuomba msamaha. Kwa hivyo akaanza kureach mamake mzazi, kumbe anamjua na tamaka nyina nyegũka atakuja mpaka Nairobi. Imagine, atakuja, na before akunje atamkutanisha na step brothers wake wawili. Ataramoĩ. Ataramoi. Ni makutani, wamekutana. Sasa the mother in law akakuja wakati mzee wangu ilikuwa sasa amegonjeka. Ndio unajua sasa venye aligonjeka, aligonjeka one day na Nikienda kwa simu yake nilipata namba ya step brother, ndio nilipigia. Kwa hivyo venye nilimpigia naye akaambia mama yake. Koguo rĩrĩa nyina erirwo, the biological mother, rĩrĩa erirwo ng'anya nĩ mũrwaru, ararire agĩũka ũtukũ, akinyire rũcinĩ. Koguo ũguo nĩguo twoka twacemania nau mother in law, as in biological mother, na ndatũrĩtwo njĩrĩtwo atĩ athire mia ndĩmũĩ. Imagine mama alikuja akaniambia venye hata mzee wangu juu hata kuna wakati walikuwa wanaenda na my first born nyumbani, walikuwa wanaenda mpaka kwake, imagine. Na mimi sijui, na hivyo ndivyo niliambiwa ati aliniacha nikiwa wa kunyonya, simjui. Kumbe they have been interacting, they have been talking. Amekuwa akimsupport ABCD. Ona kana nĩ koĩ cũwe. Ĩĩ, no rĩu ĩ rĩu gatiakĩmenyaga, gatiarĩ na ũgĩ ũcio wa gũka kũnjĩra mam tulienda, you see, ona angĩũka akwĩre tulienda kwa susu, utajua ni susu mgani? Hata singefikiria. Kwa hivyo biological mother ndiye alikuja akaniambia alikuwa anakunja hata wakati alienda secondary, akaenda university, nilikuwa nawasiliana na yeye, alikuanga anakuja ananiletea sukari. Hiyo kitu ilini put off. Niliambiwa ati mamangu aliniacha nikiwa nikinyonya. Sasa ndio huyo, do you know, his mother aliniambia ati aliamua kukaa na yeye na my late husband akafika 4 years. Wacha nikwambie, kwa Wambaruya uwezi lelea mtoto wa Mbaruya mbali na mboma. Hiyo ndio kitu nataka ujue leo. Kama mtoto ni wa hii mboma, haezi lelewa mboma ingine. Kwa hivyo venye asapata mimba na huyu mzee amekataa hii mimba, the family of mzee wamekataa mimba, yeye ameamua kwenda kulea mtoto na akakuja akaoleka. No mwana ũyũ, my late husband alimsumbua for 4 good years, kurwara kurwara nginya agĩcokio kũrĩa. Nginya akimũcokia. And that is what has happened to my son. Tutakuja hapo, we are almost there. But we are most concluding the story. Of course. Haya, rĩu njũrie atĩrĩ, mũthuri egũthiĩ egũcoka aku atĩa? Rĩu mũthuri wakwa ĩ rĩu nĩarwara, arwarire wiki ici 2, na wiki ici 2 ndanagĩ survive, agapass. No Ũkwĩra hĩndĩ aciari atĩa? Nĩ ngũmera tondũ hena namba ya aniko brother-ke babake, hena Karĩa ũtarĩ namba. Nacio thimũ-inĩ yaku? Niĩ thimũ ndiarĩ, thimũ yakwa yakoretwo sikuwa na simu saa hiyo. Ĩĩ, koguo ngĩkĩoya namba, koguo nĩ ndamwĩraga iko hivi na hivi, akizindiwa napiga, amezindiwa ikifanyika. So rĩrĩa akuire nĩ ndahũrire thimũ na ngĩmwĩra amekufa. Ĩnyũ ũramenya acio nĩ ũtwetagia 200, makauga matirĩ, 100, makauga matirĩ. No mũthenya ũcio ndamera mũthuri wakwa nĩakua, walihaya hash from Western kukunjia mwili. Yes, koguo nĩakua thaa 10, na niĩ nĩ ndacoka mũciĩ, nĩ ndatigĩrĩra nĩatwarwo mocarĩ. Na imagine mahũragĩra rũcinĩ thaa 9 cia ũtukũ, cia kĩroko gũgĩũka gũkĩa, atĩ tuko Mbagathi, tondũ agĩkuĩrĩire Mbagathi Hospital. Ngĩmoria, saa hizi Mbagathi mnafanya aje? Unaweza kuja? Ngĩmera mimi siwezi kuja huko, nyinyi kujeni kwa nyumba. Wakakuja na Google Map mpaka Kayole, magĩũka, tukiaria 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 na nikihũra thimũ gwitũ mũciĩ, ngĩra maimamu iko hivi na hivi, naye maimamu akaniambia before anything wache tukuje. Rĩu tũgĩũka tũgĩcemania my parents, wazazi wa huku, tukakutana, tukaongea onye, tondũ rĩu ndĩkĩrĩ na kĩrĩa ndĩ nakĩo. O mathe akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Release them. Release the body, release the body. And I was like, ni sawa. Tũgĩthiĩ tũgĩka kila kitu, transfer, nini nini. But wacha nikwambie chenye nilijionea wakibeba hiyo mwili, nilispoti kamzee kamoja kalikuwa kazee, nilikaspoti hapo wakikunjia mwili, na the same same mzee nilimspoti wakati wa my dowry nyumbani, na sio family member, alikuwa anaitwa rafiki, a friend to the family. So huyo mzee niliweka question mark. Ucio muthee akithiũrũrũka mwĩrĩ, akinya, unajua hiyo canteen inaitangwa canteen, akifika kwa kichwa anaongea vitu, akifika kwa miguu anagusa, anaongea kitu. So walikuwa wanafanya vitu zao hivyo, ndipo nilijazia. So before wachukue mwili nilikuwa nimewaambia mzee alikuwa amesema atakuja kutairi mtoto kijana wetu kwa njia ya Christian, tondu aya ĩ matwaraga ciana ciao maruagĩra gĩthaka. So you know that maruagĩra gĩthaka. Koguo mũthuri wakwa akinyĩte handũ rĩu hataki mambo ya traditional, anataka mambo ya, so alikuwa amesema hivyo. Venye niliwaambia, ithe witũ anjĩrire atĩrĩrĩ, kama ni hivyo mliamua ni sawa, no ũkĩmenya atĩrĩrĩ, mwana ũyũ no ũtware gũthiĩ kũrua ĩ ona agũrũke according to our traditional. Ciugo icio nginya ũmũthĩ ũyũ. Nilishindwa kutahiri kijana wangu. Nao mzee wangu amembembwa ameenda. Ndakwĩra ũguo twaumire thibitarĩ ĩyo ũguo tũkinyĩte nyũmba ĩnyũra ndathire ngĩhingũra nyũmba kũhingũra mũrango ũguo mwana rĩrĩa aingĩrire, the first born alianguka chini, na kutoka hapo na hapo tumbo twararire Mama Lucy Hospital. Juu niliambiwa nipeane mtoto asindikishe baba yake, nikakataa. Nikaambiwa najua sisi hawakuwa wananificha, sisi tuko na mila hii, mwili inaweza katalia katalia kwa barabara. Ngimera atiri kama itafanyika mtapiga simu na mtoto atakuja. Nakwambia venye alienda mtoto kufika kwa nyumba kugonjeka, tulilala Mama Lucy akiwa mgonjwa tumbo, na mtoto wangu amesumbuliwa na tumbo mwaka mzima na nilikuwa nawasiliana na wao. My mother in law alikuwa ananiambia, "Mama Manu, hakuna ndawa. Hata upeleke wapi, hata upeleke hosi wapi, hakuna ndawa. Ndawa ni hiyo mtoto arudi nyumbani. Watoto wetu awalelewangu nje." But nilikuwa ile ya muthuri wakwa nigetha akinye nyegwitie mwana ucio akaenda kwa brother yake ndio akuje, alikuwa nataka, mimi nilikuwa naona alikuwa nataka No mtoto. rĩu rĩ mwana nĩ akĩrwarire no nginya ũgĩcokie mwana wene. Nĩngũremwo aki the love of my child, nitashindwa. Mimi nilikataa. We prayed, we prayed. My mother, she is a pastor, by the way. We prayed, we prayed, we prayed, but o tukihoyaga nĩ hakinyaga handũ ngasarenda ngera mathi, sasa wacha aende nake mathi. Now the problem is my mother, she is a pastor. Hii nayo ni mambo na traditional. Kwa hivyo asipatani, huyu anasimama na kanisa, huyu anasimama na traditional, kwa hivyo asipatani. Koguo nindekoraga ndi gatagatĩ ngarigwo nitafuata tradition ama nitafuata church. No nĩ hakinya handu ngamwĩra mimi wacha sasa aende. Handu mwana undu mũru wĩkĩke ndĩ nake kaba thiĩ. Rĩu mwana nĩ twahoya na ngĩkinya handu after one year mwana akawa sasa agonjeki na tukaendelea na maisha. Niĩ ciana icio ciakwa nĩ ndang'ang'ana nacio kuma 2019 mpaka last year, not last year, mpaka January ya this year ndipo nimeinua, na hiyo kuinua mkono ni shinda mahali zimenifikisha mpaka nikapiga simu nikasema mtoto anjaenda shule, sina school fees, sina chochote, sijai omba usaidizi, but sahii naomba mnaweza nisaidia mtoto aende shule. Saa hiyo alikuwa anaenda class 8, ako grade 8 sahii. Wakaniambia solution ni aende Western. Do you know I surrendered that boy this year January? Ndio nilisema ni sawa chakuje na niĩ ndamunianire nĩ rĩrĩ nĩgetha ndakamisi gũthoma, ndakamisi mathomo. Hiyo ndio ilifanya Nĩ mwaragia nikamisi. Nake? Okay, sasa naongeanga na yeye. Ah, that's beautiful. Ya, naongeanga na yeye. Yeah, kangĩ wĩnako? Rĩu gaka kangĩ ndĩ nako no ndĩragiana nako tondũ sina kazi, as in, mimi ambina ni vimbarua kufua Saimo, nguo. Yeah, ni vimbarua. Kwa hivyo it has not been easy since 2015 up to date. Imagine, it's 10 years na machozi. Tatuhe namba yaku harĩa mũndũ ũngĩenda gũkwarika na agũkinyĩre. Ya, namba yakwa nĩ ngũneana na namba yakwa nĩ 0722 691 783. Nĩ ngũcokera, nĩ 0722 691 783. Then nĩ ngoragwo Instagram, nĩ ngoragwo Facebook na nĩ ngoragwo TikTok. Ona gũka kũni support, gũka kũni follow, kuona ũrĩa njĩkaga, that is a support. You can just come and unifollow. Nĩ atĩa pale. wĩkaga rĩu thaa ici? Njĩtagwo harĩa TikTok, Facebook, Instagram, njĩtagwo Kirinyaga Finest, Judy Kirinyaga Finest. Kaĩ ũrũragia atĩa finest? Yeah, okay, I love uma uma I love the woman uma I am from Kirinyaga. Koguo rĩtwa rĩu nĩ ndonire nĩ rĩrani suit and Saimoka na gĩtĩ gĩkĩ ũguo nikaona ũgeithie ndungata ĩ haha. Yes. Ĩ nĩ ũnyuaga kaguara na ngũgũrĩre mwana witũ. Kagua ũhoro. Ũyũ mũhiki agereire maũndũ maritũ mũno mũno mũno. Saimo, Saimo nĩ ndĩmwĩtaga okaga thikĩria maũndũ mamwe, ndĩmwĩraga tũthikagĩria maũndũ maritũ. Na nĩ ndĩmwĩraga oke athikĩrĩrie maũndũ maya ũguo na nendagia mĩgũnda. Which is good, eh? Ndũkĩmwĩre nĩ atĩa wĩkaga? Etagwo atĩa? Ah, njĩtagwo Judy Mũringo Kĩnyunjurĩ Finest. Kĩnyunjurĩ is nĩ it? rĩtwa rĩa mtandao. Yes. Judy nani Judy. Yes. Etagwo Simon Mwangi. Ndũgamĩrĩire kambuni ĩtagwo Terrain Africa. Terrain Africa tũĩkaine nĩ kwendia mĩgũnda na thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa wĩna endia aingĩ a mĩgũnda nawe nĩ ũĩ. Yes. Tũtingĩkĩria namba 3 gũkorwo tũrĩ ehokeku mũno. Yeah. Tondũ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩna ready title. Ready title nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ we wagũra mũgũnda waku thaa ici, ũrabatara tu o gũtũhe matukũ manini tũkũnengere. Ndũgatũrie nĩkĩ twathiĩ kwendia kũndũ kũngĩ na tũtirĩ twakũhe title. We do one project, tũkaruta title, tũkaheana. Tũkoragwo harĩa Ruiru, BD House, second floor. Kũu nĩkuo twendagĩria, tũgatungata andũ mũno mũno, na kũrĩa ũngĩtuona mũno nĩ YouTube channel ya Ngũgĩ. Koguo angĩkorwo wanamuona rĩ, nĩ ũtuonangaga kuo, no harĩa tũtarĩ tweka atĩa? Twacemania. Tũtarĩ twacemania. Twĩna project njerũ mũno mũno tũramĩlaunchire Thursday, rĩrĩa twamĩhoire. Ĩ kũrĩa mwena wa Matu. Matu nĩkuo tũkoretwo mũno, tondũ nĩkuo wĩ buĩrĩ. Nĩ wendia wa mĩgũnda ndũngĩthiĩ gũkenderia andũ Kĩeni na andũ tikuo marathiĩ. Ũmatwaraga kũrĩa andũ aingĩ marathiĩ na kũndũ kwĩna growth mũno. Tau rĩu ndĩrerwo ngwarĩrie ta ũtarĩ wagũra. Nĩkĩ gĩatũma ngũtarĩrie Matu? Nĩ hakuhĩ mũno na Nairobi, nĩ hakuhĩ mũno na Murang'a, na nĩ hakuhĩ mũno na Thika, na taũni ya CBD ya Nairobi. So ũgakora andũ aingĩ nĩkuo mendaga. So twĩna project ĩretwo Liberty Gardens mwena wa Matu. Na Liberty yugaga kuohorwo nĩ freedom. Ĩĩ, rĩu nĩrĩo twamĩheire rĩtwa rĩu nĩgetha andũ aingĩ moke maigithie na ithuĩ, angĩ mohorwo macoki macio andũ makorwo makuĩte kũrĩa Matu. Tũtinangagia plot citũ mũigana wa 50 by 100. 50 by 100 rĩ, Judy rĩ, nĩ kuga nĩ eighth. Either nĩ ĩka ĩrĩa ũngĩnyitithania igĩrĩ yũke quarter, wanyitithania inya ciũke nuthu. You get mathabu macio? Yes. Nĩmo rĩu ma kũrĩa nĩmo twaragia. Rĩu ũka ũkauga ndĩrenda eighth. Eighth ĩyo ya kũrĩa gwa kambuni ya Terrain Africa rĩ, tũrendia wagũra kaci rĩ, kaci nĩ kuga nĩ woka na mbeca ciaku, ũgatwĩra within 1 week nĩ ngũkorwo ndamũrĩha ciothe. Tũkwakwenderia 350,000. Wagũra na installment ya mĩeri 3 rĩ, tũgakwenderia 380. Wagũra na mĩeri 6 rĩ, tũgakwenderia 420. Nĩkĩ gĩatũma tũgayanie installment ĩno? Tondũ we mĩonere yaku ya mbeca rĩ, nĩ tofauti na yakwa. Kerĩ rĩ, tokorwo ndũrabangĩte kũgũra mũgũnda wanjigua ũmũthĩ, wĩna deposit ĩyo twĩtagia ya 100,000. So ũkauga, hey, na andũ aya rĩ, nĩ ngoretwo ngĩmathikĩrĩria ĩ, reke ngerie. Nĩwona ũkaigĩrĩra 100 rĩrĩa nĩgetha mĩeri ĩno ĩngĩ 3 rĩ, ũkorwo wacaria, webanga. Ningĩ no ũrathiĩ na mbere ũgĩtũmenyanaga, ũkĩmenyaga. So process ya mbere woka kũrĩa gwa kambuni ya Terrain Africa rĩ, nĩ gũthiĩ site, wone mũgũnda, ũmenye 50 by 100 ĩrĩa ndĩrenderio nĩ ĩno. Ũtwĩtie title, wĩke search wone ĩrathoma kambuni ya Terrain Africa. So rĩu tũcoke tũkĩandĩkanĩre, ũkũrĩha ũũ, ũkũrĩha ũũ, ũkũrĩha ũũ. So mĩgũnda itũ yothe tũkoragwo tũirigĩte na chain link, kũrĩ mĩgũnda tũkũiriga na electric, na tũgekĩra permanent gate, tũkamĩ control to the fully. Gũtirĩ mũndũ atĩ ũngĩũka atĩ ng'ombe nĩ ĩkĩranĩirie kũrĩa anga kana nĩũĩ nĩkĩ tũraiga mũgũnda ũguo ũcio? Nĩ icara ĩmwe ya kuga atĩrĩ mũgũnda ũcio ũũnĩtwo nĩ kambuni ya Terrain Africa. So nĩ twaũhe identity. Haya, ũcio nĩ ndakwenderia mũgũnda kũrĩa mwena wa Matu. Ndũkĩrĩ Matu town. Wĩ kuma Matu rĩ, mũgũnda ũyũ wa Liberty rĩ, wĩ handũ hetagwo Kanyonyo. Kanyonyo rĩ, nĩ junction ya gũthiĩ Mwingi na gũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Embu. Andũ aingĩ aitũ Gĩkũyũ rĩ, mendaga mwena ũrĩa wĩna Gĩkũyũ kĩao. So ithuĩ na kana harĩa hena maendeleo mũno. Ũkarora Kanyonyo shopping center rĩ, ĩraruta wĩra 24/7 tondũ ngari cia Garissa, Mwingi nĩ hau ikomaga. Mũgĩkũyũ witũ na biacara githĩ ndũkĩũĩ nĩ mateng'eraga handũ hau. Na ithuĩ tũkamenya atĩrĩrĩ, haha rĩ, mĩgũnda ĩno nĩho na ĩna goro. Tũgathiĩ the next shopping center harĩa andũ marutaga biacara magathiĩ gũkoma hau. Tũgathiĩ handũ hetagwo Kangonde. Nĩkĩ? Nĩho hena thibitarĩ, nĩho hena macukuru, nĩho hena obici cia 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 county. Tũgathiĩ hau nĩgetha andũ aitũ tũmatware harĩa hena wonjoria mwega na hena security. Can you imagine mũgũnda ũyũ tũrawendia 350 rĩ, wĩ mita 500 kuma Kangonde shopping center na barabara ya rami ya kũndũ gũgwĩtwo gũthiĩ Kanyonyo gũthiĩ Embu. Nona we ũkiuma Embu, ta rĩu arĩa tũrenderia Kĩrĩnyaga na Embu rĩ, matiroka na Nairobi kana Thika. Marakĩranĩria na hau, tũgacemania hau mũgũnda-inĩ, tũkamera twĩ Kangonde. Mĩgũnda itũ rĩ, nĩ tũcokaga tũgathiĩ tũgacaria kũndũ gũkũrĩte. Ndũrathiĩ kwambĩrĩria maica wĩ wika, wĩna majirani, koguo kwĩna maĩ, kwĩna thitima, ũroka ũguo gũsettle. Tũthiaga site visit every day, kinya Sunday. Okorwo wĩna madivas mangĩ wĩna mo kũrĩa, ma finest. Na mũtionekaga, andũ atumia aingĩ matikĩonekaga wikendi, monekaga Sunday after kanitha, tũkamũtwara na tũtirĩhagia. Kambuni ya Terrain Africa rĩ, to mĩgũnda yendagia, nĩ tũkoragwo na smart club. Smart club nĩ kuga atĩrĩrĩ, niĩ Judy rĩ, ndingĩhota kuona 100 rĩu mũretia. No hote kũhingũra account Na 10,000 na ũrabatara o savings ciaku cia mweri na ID yaku, ũga save kahora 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 kĩrĩa wona, kahora kahora karĩa wona, wakinyia 100,000 rĩrĩ, na ithuĩ tũigue tũtinagiana na Judy savings-inĩ yake rĩ, tũkera Judy, "Judy, oya kĩwanja kĩrĩa." Hĩndĩ ĩyo tũtikĩrĩ na iwanja cia 250,250. We ũkauga atĩ niĩ Saimo ngwenda kĩa 200,000. Tũgathiĩ tũgakuonia kĩwanja, ũkarĩhaga 200,000. Ndũkũrĩha na installment, we tũgũkwenderia tarĩ cash, nĩgetha rĩrĩ at least mũgĩteithĩke, tondũ andũ aingĩ rĩ, nĩ information matakoragwo nayo. Na tũgacoka tũkauga twĩ very honest, we are very genuine. Twĩ wendia-inĩ wa mĩgũnda, tũkahingia tũkaingĩra mwaka wa gatatũ. Birthday yaku ĩkoragwo ĩ yarĩ? November 26. Hĩndĩ ĩyo nĩyo tũkahingia mĩaka 3 wendia-inĩ. Na nĩ tũhetwo iheo, nĩ tũheanĩte title. Ithuĩ nĩ kũmetera, gũtirĩ mũgũnda tũtarĩ na title. Ti kwĩyugithia atĩ thaa ici twarĩ na igongona inene mũno rĩa gũthaithĩra andũ title. Tũkahũthĩra mbeca citũ kũmeragĩra title Wakujia, cianyu. Yeah. Ĩĩ. So ũguo nĩguo tũkoragwo. Ũngĩenda gũtũcerera, nĩ ndakora tũkoragwo harĩa Ruiru, BD BD House, House. Second floor, room C7. Kũu nĩkuo NHIF yarĩ, na nĩ ndĩmaheaga namba yakwa, ndikoragwo namba igĩrĩ. Namba yakwa nĩ 0713 64 22 21. Ĩyo heanaga nĩ ũndũ wa rĩrĩ, no ũkorwo wanagũra mũgũnda kũndũ kũngĩ, no ũkorwo nĩ ũrenda kũria kaũndũ personal gaku, ndũrenda kũdeal na marketers, ndũrenda kũdeal na aya na brand ambassador. Ta rĩu Ngũgĩ no ũmũhũrĩre atĩ mwĩre ndĩrenda kũgũra mũgũnda wa Terĩini thaa ici arĩ wa thimũ rĩ. Ni Tondũ ukweli. nona sure Ako areka back busy. to back. So ya kambuni nayo nĩ ũndũ wa kũbook site visit nĩ 0713 0794 355 161. Ĩyo nĩyo ya kambuni. Tũgacoka tũkauga atĩrĩrĩ, twĩna offer. Ũkĩmere ũhoro wa offer. Offer nĩ tũraiga atĩ mũndũ wothe ũkũgũra akĩgũra mũgũnda season ĩno nĩ araheo 10% ya ũgatinĩrio mũgũnda waku 10%. Ũguo nĩkuo angĩkorwo agũra cash. Ta rĩu kwa mũhiano, angĩkorwo nĩ kũgũra mũgũnda plot nĩ ngiri maciringi 350, 350. wekĩra 10% yacio nĩ mbeca cigana? 35. Yes. 35 ũkaheo percent. Ngwĩciragia ũyũ ũhoro wa nguaranda. So ũkaheo 10%, koguo take advantage of the season. No kũ tugaga atĩrĩrĩ, we are all going to be gen nĩ arie na CEO rĩu, nĩwe CEO ti oh, ti sales person, nĩ CEO direct, akagweta ndereba. So ũguo nĩguo tũkoragwo tũhana. Na wagũra iwanja inya cash, nĩ tũrakũhe, nĩ twakwĩrigĩra. No hau kabere rĩ, twaheanaga kĩmwe. Mĩgũnda ndĩgĩthiĩte na goro mũno mũno mũno. Tũkamũirigĩra wega na chain link, na tũgagwakĩra gate permanent, atĩ we ũgũka gwaka nyũmba yaku O na gwaka. wĩikarage kũu. Rĩu rĩ, Ngũgĩ rĩ, caravan no ĩrathiĩ na mbere. Caravan, ndĩmũtarĩrie, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ harĩ ũngĩ ũka ũhaimbe ngari itũ ya wĩra-inĩ ĩkuoyo ũtakũrĩha, uge atĩrĩrĩ, "Ndaiguire mwarĩ na mũgũnda wetagwo Edeni, hihi no hakorwo hatigarĩte?" Ũgathiũrũrũkio project citũ ciothe for free. Ũkauga, "Rĩu niĩ ngwenda haha." Nĩkĩ andũ mareka ũguo? Ta rĩu ũngĩrora barista, Ngũgĩ rĩ, andũ nĩ mambĩrĩirie gwaka manyũmba, koguo we rĩ, ndũrenda haha hatarĩ hake. Ũrenda hau hake. Na haha hake rĩ, nĩho hena raithi. Haha Nĩwona hake. ũkambĩrĩria hau. Andũ aingĩ rĩu maragĩtia kũu, Aya. tondũ rĩrĩ, ithuĩ twaugire tũtikongerera value. Value yongererwo nĩ inyuĩ agũri. Yeah, sure. Koguo rĩ, hatirĩ bata tũmwĩra nĩ muona gũkũ nĩ gwake, gũkũ nĩkuo tũkwendia 350. So o ũrĩa kũrendio, o ũrĩa twendagia, noguo tũrendia. Ta rĩu ona ũngĩthiĩ bustani rĩ, Ngũgĩ rĩ, githĩ tũtiaheanaga buy four plots get one free? Wagũra inya bustani no ũkũheo, tondũ ũguo nĩguo Beautiful. kwarĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ĩni. Thank you. Ngwĩciria nĩ wanyita. Simon ũcio etagwo Simon Mwangi, na namba yake nĩ 0713 64 22 21. Nĩ wakena nĩ gũka gũkũ gwitũ? Ndakena mũno. Gũkũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Thiĩ ngũbange. Ah. Ũrĩe kagũkũ no nyue igĩrĩ. We Ngũgĩ. Gũkũ mũndũ nĩ Kanyama. Ah, ndingĩthũra, by the way. Ĩni. Nĩ sawa sawa. Gũkũ twendaga ũguo, tũikara gũkũ tũthikagĩrĩria andũ na tũkamahe mweke wa kwĩ. Thank you so much, Saimo, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka, na thank you so much, mũndũ wakwa, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. God bless you. Tũgũtige na Marvel Hits. Thank you. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa TV ĩno ya Ngũgĩ wa Karanja. Ha marĩtwa njĩtagwo Joe Mũciri, na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Marvel Hill Safaris. Gũkũ kwa Marvel Hill Safaris, wĩra witũ mũnene ũkoragwo wĩ wa gũceria andũ Kenya ĩno itũ handũ ya rũma, hamwe nginya na mabũrũri ma na nja. Ha marĩtwa njĩtagwo Irene Wanjikũ. Ha marĩtwa njĩtagwo Samuel Njoroge. Niĩ na kĩama gĩakwa gĩa atumia nĩ twethaga kambuni tũngĩhoka ĩtũcerie mwena wa Cape Town, South Africa. Ndĩ customer wa Marvel Hill Safaris na ndamamenyire through social media. Thabarĩ cia nja cia ikundi nĩ cirĩ moritũ maingĩ, no kambuni ya Marvel Hills Safaris nĩ yatigĩrĩire nĩ twathiĩ wega na twacoka wega. Twamenyana nĩ mandwarire na bamĩrĩ yakwa thikũ 3 kũrĩa Masai Mara. Na twacoka Kenya, Marvel Hills Safaris nĩ matũtugire na iheo na kĩmwe gĩacio nĩ gĩkĩ. Ũndũ ũrĩa wangenirie nĩ atĩ ũrĩa tweranĩire na Marvel Hills Safaris obici-inĩ ciao nĩ mahingirie. Gũkũ kwa Marvel Hills Safaris gwĩ sawa. Gũkũ kwa Marvel Hills Safaris gwĩ sawa. Gũkũ Kenya nĩ tũceragia andũ kũndũ ta Diani, Mombatha, Masai Mara, Amboseli, Naivasha, Nanyuki nginya kũhaica kĩrĩma. International tours nĩ tũtwaraga andũ mabũrũri ta Zanzibar, tũgatwara andũ Cape Town, South Africa, tũkamatwara Bali, Singapore, Malaysia, Thailand ona nginya Dubai. Oho twĩna offer ya Dubai ĩrarani nginya mweri wa September na marĩhi nĩ 150,000 hatarĩ na visa fee. Visa fee nayo nĩ $130. No he customers aitũ arĩa othe mekũ book mweri ũyũ nĩ tũkũmarĩhĩra visa fee. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ namba 0718 840 063 na nĩ tũkũhota gũbangĩra thabarĩ yaku harĩa hothe ũngĩenda gũthiĩ. Oho ũngĩenda gũtũcerera obici, obici citũ ciĩ mũciĩ wa Thika, nyũmba ĩtagwo Neema Plaza along Kenyatta Highway. Njĩtagwo Simon Mwangi, niĩ nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terrain Africa. Kambuni ya Terrain Africa tũkoretwo gwa thũgũrĩ ya wendia wa mĩgũnda kũrĩa tũkoretwo twĩkĩte project more than 10 na tũkaheana title. Kũndũ kũrĩa tũmenyekeire kuo mũno nĩ mwena wa Matuu tondũ nĩkuo wĩbu ya mĩgũnda ĩrĩ. Ndoka ngĩkwĩra wega wa Matuu, hĩndĩ ciothe wĩ mũigithia roraga harĩa growth rate ĩrĩ. Nĩkĩ gĩatũma mwena wa Matuu ĩkorwo nĩyo ĩra grow na ihenya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya? Matuu is second largest town in Machakos. Ĩgakorwo nĩ ĩkuhĩrĩirie Nairobi, ĩgakuhĩrĩria Thika na ĩgakorwo mũno ĩna kabira ciothe itukanĩte, no tuge nĩ metropolitan. Ĩgacoka ĩgakorwo nĩyo ĩna kabira iria nyingĩ na nĩyo barabara ĩrĩa ĩgeragĩrwo nĩ other tribe magĩ connect magĩthiĩ mwena wa North Eastern na angĩ magĩthiĩ Embu, magĩthiĩ Kĩrĩnyaga, so ũgakora nĩ kũndũ kũrakũra na ihenya. So kambuni ya Terrain Africa yũkagĩra hau ĩgathikĩrĩria na ĩgathiĩ ĩgeka ũthuthuria wayo kũrĩa agũri ayo ĩngĩenda magũre iwanja. Twĩna project twĩkĩte nyingĩ mũno na project citũ iria nyingĩ twĩkĩte andũ nĩ mambĩrĩirie gũthiĩ kũu magaka tondũ mwena wa Matuu ũrabatara tu kuma Ruiru harĩa ndagĩka 40 ũkũrorera thimũ yaku igũthirĩra ona ũtwarithĩtie na ĩrĩa tugaga 80 kilometers per hour ũgũkorwo ũkinyĩte mwena wa Matuu. Ũgeragĩra Thika Garissa Road, no ũgerere kinya mwena ũrĩa wa Kangundo Road, but the easiest route nĩ Thika Garissa Road. Kambuni ya Terrain Africa nĩ ĩthiĩte kũu ĩkagũra mĩgũnda, ĩkairiga mĩgũnda yao ona ĩgacoka ĩka make sure harĩa yagũra mĩgũnda nĩ handũ hega mũno. Ndĩrenda wĩ hau ngũtware mwena wa Matuu, ndue ndũrĩ wathiĩ, ũkuoya ngari yaku kana ngari ya matatũ Nairobi kuma haha gũthiĩ Matuu ũkũrĩha ciringi 150. Wakinya mwena wa Matuu rĩ, angĩkorwo ũrenda gũthiĩ project itũ ĩ mwena nĩ iria cia tene kana nĩ iria current, tuge for example ũrenda project ĩno tũreta Liberty Gardens, ĩyo nĩyo the current, reke tũmĩarĩrĩrie. Ĩ harĩa njĩra ya gũthiĩ Embu Kanyonyo Road, kuma Matuu gũthiĩ Kanyonyo nĩ 50 bob. Wauma hau ũrie mũndũ ũrenda gũthiĩ Kangonde. Kangonde is the next shopping center kuma Kanyonyo, nĩ kĩndũ less than 2 kilometers kuma hau, so ona no kuoya nduthi ũthiĩ na 50 bob. Ndĩrenda gũkwĩra wega wa Liberty tũkĩmĩ compare na project ici ingĩ tũkoretwo nacio. One, Liberty Gardens ũngĩmĩrora harĩa tũramĩoneire, tũramĩonire handũ haretwo Kanyonyo. Kanyonyo nĩ handũ hararuta wĩra 24/7 tondũ ngari iria ciothe irathiĩ Embu, irathiĩ Mwingi, irathiĩ Garissa ikomaga hau, so nĩ handũ hagrowĩte na rate nene. Hagasukuma Kangonde. Kangonde is the next shopping center karĩa tũngiuga nĩ kena o mini shopping center. Nĩkĩ Kangonde hau shopping center hena Kangonde Secondary School ĩhutĩtie lami, hena Kangonde dispensary, hena Kangonde primary, nĩ another upcoming shopping center. Mũgũnda ũcio wĩ mita 500 kuma Kangode Shopping Center. Nĩgetha ithuĩ tũwende mũno rĩ, nĩ kuona tũronire atĩ arĩa mangĩũka hau magũre mũgũnda nĩ kũ appreciate na ihenya, tondũ twĩ mũgũnda witũ nĩ tũrona Kanyonyo Shopping Center, nĩ tũrona Kangode, nayo thibitarĩ ĩrĩa ĩrahingũrirwo juzi ya Forces ĩ harĩa Kanyonyo, twĩ mũgũnda-inĩ nĩ twahota kũmĩona. Ũngĩcoka ũtũrie nĩkĩ kĩratũmire twende mũgũnda ũcio mũno, mũgũnda ũcio witũ arĩa maratwendeirie nĩ mageretie kwenderia kambuni ingĩ, na mũgũnda ũrĩa ũratigarĩte nĩ ũguo nĩ ũcio. Koguo hena demand nene mũno na nĩ handũ ha gũkorwo na growth nene. Mũgũnda witũ twagũra nĩ twawĩirigire na chain link, nĩ ũkuonio, na tũrekĩra permanent gate, tũraũtua tarĩ Nairobi. Ũngĩũka ũcere thĩinĩ wa mũgũnda ũcio rĩ, ũgwĩciria wĩ Runda ona kana wĩcirie wĩ Gĩtengera kũrĩa Milimani Court, no nĩ matu ũtwarĩtwo nĩ kambuni ya Terrain Africa. Tũrakwĩra atĩrĩrĩ, Jeremia 32, Ngai we mwenyewe nĩwe wamwĩrire thiĩ ũgũre mũgũnda na ũheo title na wĩhithĩre. So mũgũnda ũyũ wa Liberty Gardens tũrawendia 350,000 wagũra kashi, wagũra na installment ya mĩeri 3 tũgakwenderia 380, wagũra na installment ya mĩeri 6 tũgakwenderia 420,000. Why Terrain Africa? Terrain Africa mĩgũnda yao ithuĩ tũtithiaga another project tũtakũhete title. Ũngĩrora igongona tũrarĩ narĩo nĩ tũraheanire title cia mĩgũnda ĩrĩa yothe twanakorwo nao na tũgakorwo tũkĩmũthaithĩra mũno. Angĩkorwo nĩ ũgũrĩte na kambuni ya Terrain Africa, hanyũka na ihenya ũgĩre title yaku. Tũgacoka tũkauga atĩrĩrĩ, Terrain Africa nĩ ĩkumĩtie mũno kũ dedicate mĩgũnda yao, tondũ mĩgũnda mĩingĩ nĩ ĩkoragwo ĩrutĩirwo agano ithuĩ tũtoĩ. Ithuĩ twendaga twagũra mũgũnda witũ tũkaũ dedicate na tũkaũneana kũrĩ aigithia aitũ. Nĩ tũĩ nĩ tũrerirwo tĩri nĩ ũrĩ matũ na nĩ ũrĩ kanua. Kaũndũ kau kangĩ nĩ tũmĩkaga sure nĩ twamũhe offer ta kambuni ya Terrain Africa. Tũrauga atĩrĩrĩ, wabuku na kambuni ya Terrain Africa rĩ, thaa ici kwĩna learning bonus, atĩ wabuku na ithuĩ okorwo ũrabuku na 100,000 tũgakũhe 10%, wagũra 300 tũrakũhe 10%, koguo ũgũkorwo ũkĩgũra mũgũnda ũcio 315,000, tondũ o mũndũ wothe kana nĩ kũbuku nĩ tũramũhe 10% discount. So wĩ hau na no wende gũtũhũrĩra thimũ, niĩ nĩ nyendaga ngaheana thimũ yakwa nĩ 0713 64 22 21. Namba ya kambuni nĩ 0794 355 161. Obici citũ ikoragwo mwena wa Ruiru harĩa BD House, second floor, room C7. Ona thikũ ici ũngĩũka harĩa tu ũrie kambuni ya Terrain Africa, ũrie Soja, ũrie andũ a nduthi, nĩ magũkwĩrĩra, tondũ nĩ tũhotete kũnyitanĩra na society na magatũmenya na njĩra ĩrĩa njega. Tũĩkaine mũno tondũ BD House nĩkuo kwarĩ NHIF, so gũtirĩ ona ũngĩ drop nĩ ngari ha, ũrie BD House nĩ magũkwĩrĩra. Nĩ obici yakoragwo ĩ very busy hĩndĩ ĩrĩa NHIF yarĩ ho, koguo rĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tuoire obici ĩyo yarĩ na NHIF. So mũigithia wĩ hau na nĩ wĩrirĩte kũigithia na mĩgũnda ya kũgũra wake ũtũre ũkawĩigithia na kambuni ya Terrain Africa na ndũkerira.